Ndagũcokeria ngatho rũciinĩ rwa ũmũthĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa kĩroko gĩkĩ kĩa mũthenya wa Friday. Nĩ twanyiha mũno tũgĩgũtĩa na tũgĩkwambarĩria na tũgĩkũnenehia nĩ tondũ wa ũtugi waku na nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai. Nĩ twacokia ngatho nĩ gũkorwo twĩ muoyo rũciinĩ rũrũ. Maya nĩ mawĩko maku, ici nĩ tha ciaku, ũyũ nĩ ũtugi waku, ũyũ nĩ ũnene waku. Amũkĩra gĩtĩo gĩothe nĩ gĩaku Ngai. Ngakũgoca mũno na ngakwambarania mũno nĩ tondũ gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩ tiga we. Nowe wiki wa gũthathayo, nowe wiki wa kũnenehio, nowe wiki wa kwambarario, na nowe wiki wa gũtũgĩrio Jehova Ngai mwene hinya wothe. Tũrekere mehia na mwaganu maitũ, nĩ twagũthaitha rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ twacokia ngatho nĩ ũtũmenyereire kiumia gĩkĩ gĩothe ũkoretwo ĩ hamwe na ithuĩ Ngai. Ũgatũhe gĩa kũrĩa, ũgatũhe gĩa kũnyua na gĩa kwĩhumba. Na makĩria ma ũmũthĩ ũgatũkunĩka na itu rĩa thakame ya Jesũ Kristo na ũkaharũrũkia rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Na ũgacoka ũgatũhitha rungu rwa ithagu rĩaku Ngai. Nĩ tondũ korwo ti mehitha macio kana korwo ti gũtũhitha kũrĩa ũtũhithĩte, nĩ tũngĩrĩ gũkinyĩrĩka nĩ thũ. Nĩ twakũnenehia mũno Ngai, na nĩ twakũgoca mũno Ngai, nĩ twakwambararia mũno Ngai, twagũthathia mũno Ngai, na twakũnenehia. Nĩ wega nĩ tondũ wa Theophilus Television, nĩ wega nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ kĩothe nguna ũtheru Ngai. Ndagũcokeria ngatho na gũkũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndahoya ngĩambĩrĩria ũtungata ũyũ twĩ hamwe na eroreri a Theophilus Television arĩa me thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na arĩa marĩ nja wa bũrũri wa Kenya. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ, ndahoya gwĩtĩkĩrĩka, ndahoya ũgĩ, ndahoya ũmenyo, na igũrũ rĩa maũndũ mothe ndahoya tha ciaku Ngai, nĩ tondũ wĩ mũtugi. Nĩ ndeganĩte na attack ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Attack ciothe cingĩharũrũka rũciinĩ rwa ũmũthĩ, ndacikoma rĩtwa-inĩ itheru rĩa Jesũ Kristo.
Ndahitha nginya mũgambo wakwa na thakame theru ya Jesu Kristo, nĩ tondũ wĩ hinya na wĩ mũtheru. Ndahitha nginya ũtungata ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wakwa, ndaũhitha na thakame theru ya Jesu Kristo. Ndagũtĩa mũno, ndakũgooca mũno, na ndakwambararia mũno nĩ tondũ wĩ kaĩ. Nĩ ndakũnenehia nĩ tondũ wĩ mũtugĩ. Ndaita thakame ya Jesu Kristo gũtheria studio ĩno, ona nginya rĩera na kĩrĩa gĩothe kĩrĩ kũu nginya macini, ndaciamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Ngai witũ tũgĩtungata rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ndahitha mũndũ wothe na thakame theru ya Jesu Kristo na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Watona producer wakwa ũrĩa wĩ macini-inĩ John Kush, ndamũkunĩka na itu rĩa thakame ya Jesu Kristo. Ndahoya kĩambĩrĩria kĩega na kĩrĩkĩrĩro kĩega. Thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi, ndahoya na ndacokia ngatho. Na ithuothe tũkoiga amen and amen and amen. Mother.
Wow, gai wito arogosho na barari muno makiria ni toro ni mwihoke ku gai na ni mutheru pole ni tondu hau ndanyitwo ni karuhayo aya ndina menya ni kikia kakiria no ni hingica na goguo na tumaraci tu spray riu koguo ingi kora handu hena ga spray ni nyitagwo ni karuhayo hanini tikana bishop aragithirie guo arakiheka ga spray agiuka atonyete ndina kimenya to no yo kiuma guko mena producer wake gwitwo Njika koguo cieri no nguthuthuria menye kana makiuma na ga spray mwathani Jesu Kristo arogocwo na barario na nenehio ni tondu ni mwega na ni mutugi na ni munene Jesu arogocwo Jesu oimirwo Jesu aro barario Jesu aro turatugiritio murwa theiro turanenehetio thino yothe ni tondu ni mwihokeku nowe tu owe niwe niwe kiugo gitu kia mwisho kina ngai rucini rwa muthi guo wokira tuine ruria rwa Margaret Evangelist Margaret wa Komu kiugo giakwa kia mwisho kina ngai kiugo giakwa kia mwisho kina Jesu no ndure ndikiriga maitho-ini ma andu no maitho-ini ma ngai ndirikiriga no ndure ndikiriga maitho-ini ma andu no maitho-ini ma ngai ndirikiriga kiuge kiugo giakwa kia mwisho kina Jesu kiugo giakwa kia mwisho kina ngai tuine kiugo giakwa kia mwisho kina Jesu kiugo gitu kia mwisho kina ngai wow ngai witu arogocwo na barario ni toro ni mwega na ni mutheru na ni mutugi na ni munene na ni agiire kugocwo na ko barario haria hothe muri amukirai ngeithi ciakwa ni ndamugeithia ona ciamukire yoro uguo riu tirire twakigeithanagia riu ona ni turageretie handu thiku ici turekanaga oro uguo kana thaingi tugekana tuoro uguo tuonaga thungu ta me matharau muno ta ari maria andu special muno to makinya andu mahalo hai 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 riu ithu ni ithu twiranaga no hakoragwo haritu to rimwe tutiririkanaga rimwe tuthiaga tutambrukitie uguo guoko tutekuririkanaga no ni tumenye maundu mothe ti kawaida asha koguo onoguo turona na haha ukona ni uranyona haria screen-ini na ndacutheria kamera uguo ndaikia ritho o mwena-ini wa ndumiriri ngakuona ngamenya ti undu wa kawaida koguo ni wega kuhuthira ihinda riu wega tondu ni turari na ihinda ria ngeithi na ria kuhimbaniria riu no haritu riu nginya tuona uma ndikana ci ni mumaga mucii mugatonya wakinya gwaku ndionire nginya kana karia kanini ga ka Pastor Monica kurie karecho ngiuma ndonyete gakanjira kanjitaga mama bishop mama bishop situlete corona oga mikono kwanza uko guri na ukaithamba mogocho akauga jisanitize koguo no jipanguze riu koguo ri tushirige no kwaindu rekana gukagugite mama riu gacati guri ni mai kai agitutainie na tulirikane nigetha tukurane maundu mothe ti kawaida asha si kawaida ari na rithe witu ti kawaida ni tha cia ngai na utumi wa ngai ni ndakena ni ndakena ni kumuona ngai amurathime Lydia Wanjiru kauga I see glory in you you also look smart thank you ngai witu rogocwo na barario ni mwathani na ni tha cia ngai haya Teresa mucibe kauga ndagithika revere ni maya ni mawiko ma ngai amen waithira njurathekete gutheka thank you Jim Muhuthi kauga morning praise God river k amen Margaret Wagare kauga nie ni ndagithika revere thank you Joki Rahaba kauga ni twamukira ngai the mom and look wonderful ni ngai aromukira ugoci wothe ni toro ni mwihoke ku Eric Maina kauga ni twageithika Selina Kanume kauga ni twageithika Ruth Kimani ni ngatho muno makiria Shina Joki ngai arogocoragia you look glorious reverend ngai witu aromukira ugoci na barario ni ngatho muno makiria kauga Ruth Kimani kauga good morning mom good to see you thank you Gertrude Priscilla Santi, Irene Peter Santi, kwa aroinirwo muru wa ngai amen Lois Muthoni kuga amen Milka Gitawa Santi, John Muhuthia ni ngatho muno makiria kehutia ciganona mwena wa
wa Facebook aria meho mbere gito kwa kiwo gako kia mwisho kena gai amen. Anthony Miano okoiga Anthony mudogeto atobere Anthony Miano kwa good morning praying for God will to happen in our lives amen. Ono gemudo wito baba Jimmy okay, oh, diretwa Jimmy, liadeka gogoda, kemenyo omothe, asante, uto abate hara igurupi, umudo genaka witate Suzi Mwaura, nika dhokuwa glory to God for a new day, we commit our children to him as they start their exams, blessed day, reverend, amen. Grace wa motera, kwa ga amen, we tune, kuma mwana wavoi, nika dhokuwa makire gaya kurathime, ona tabi, Peter, asante gaya kurathime, mudo weto muga, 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 mtoto. Asante. Ruth KP, kumamano wa Kayole, Naivasha, asante. Kamara Dava, ukawiga pole kwa kohozi, asante na ugua pole. Inuamia kuhidi kwa kipindi cha ugua pole. Lakini walikuwa nasema ugua pole na kitu fulani hapo cha kukunyo, eh. Haya, shena joki negado, Pauline. Dhu negado kumamano wa Ruiru. Gagishoki ya gatho muno makiria Rahab Joki Rahab Kuria koiga kana Rahab Joki Kuria kwa good morning, it's another blessed day the Lord has gathered us together to hear from above, welcome servant of God to take us through, amen. Helen Nyakienda Joguna ni gatho muno makiria producer wako ni rani kahora hayo gini mudo wetu atia ya kesho shabeshigikini hau. Haya, na gai witu ni mutu gina ni mudheru, na niagire kogosho, na kwa barayu na kunene hiyo. Redhi na ashara, na daika mirogwe tato na inya. Haya, onando na blessed shiro ni gatho, Kenya juido mune gatho na ketu waje. Roshi ni rumuthi, tokoro tokiriri kana, ivataro liyato inario ni kiro kwa kikia umuthi. Ogoshia na shito shia biriri ya igera niyo, imuni shia biriri igera niyo. Toma vile kani na nitoi kenye weka maodo mega. Kogo we hali ya hoti yore we mushiari ni hidari ya kulirika na shia na shito. Tuile gai omarilikane. Amarilikane na ameke maodo mega. Nezo tina ruburu unikumbuke. Bwana awakumbuke na watende mema. Na toni toa hoine muda nyo wajuma tatu. No kumarathi miria. Na tuirega ya mateivi, aruturule kilu gita gufia, dhini wao kana guetigira. Kuruturulo dhini wao matiga ikare na guoya, asha. Kwa gotoma hoere, dhashia gai utugi wa gai, ukorowe hamwe nao, na nitoi gai wito. Nyegu ikama udomanene, todu ni mwega. Noni gweda katodhome kiugo rushi niro umothi. Kiugo kia gai mtu na mwyo, kia gai utotogori ya kiroko wikikiega. Na tuki radhimi vishia na shito. Tiko shihoere nituwa shihoere. No kiradhimi watuturadhiriria tashiri. Nitodo ni muihoke kugaina ni mudheru. Na nitowe ni aiwete na ni ewika maudu. Manene nitodo ni mutugi na ni gaimwega na gaimunene. Kogwa wihari ya hothi yori. Omenye tuhi dainiriga. Ndiya kukoro. Tukini ya nashia na shito. Tuki shiradhimi marushini na umudhi. Tuwa meterio kiradhimi. Kia gaive, gai morio na gai roho mudheru. Ikoroke hamwe na oroshinuru. Na turete kia na niedire na gaja. Ati gai nyereka maudu manene. Todo ni muihoke kuna ni mudheru. Koguli. Ono koroduri na muano reka kigera niyo. Ono dia kutoro gire tuherie ma hoya, ma kweeda, ma wiru. Tuno uge hawe mwiritu ugete. Taruwa hili ninyambro ugete. Unu nidra hoya rakena di mwiritu. O tuwaku tuwa agioka. Mwami ni hedi vitu kakoroto weto shosho kiria. Airi nyambura. Uhidio nae ni gugatu ratu kuhoere. Kogu hada kiriura hado mothi. Hado mothi. Gwira wanaona tuwana tuwaku tuwa nini tuwa tuwa iretu. Lidika naka kuhoera iretu. Adhuri. Ukira adhimideshe na shia kutoshe. Vena vitu kora kwa kuwabiriri ya toshere iluo. Kuwabiriri ya toshere iluo. Samueli. Daho iruo oka atarioka ni huo a muwira wa Samueli hana wa Elikana ari na uge muno mutumio shari na wisdom todo ahoire mwana wake wira ete ile mwana wake wira unatari ya shiero ni mwana mwame nyogo
Samueli asainiruo wira atari asiaro. Dashia rito. Todo niho wire ohe mwana. Nani niga mushoki ya nyoba ine yaku. Miaka yake yote atole ya utuga tagira. Samueli amureiruo otugata ona atari asiaro. Kwa uwezui. Na nikio gwira kakaiki. Ataru una mahoya matua hoya daishi mashana shitu yika kigira niyo. Ni udo tofa tuko koroto ke weka guotene. Elitu ya no kirathimo. Kirathimo tu. Oguo. Taru daishi dake kainishi na idhariri. Tuwana tutuwa kuatoro ato ito niya tuka iwa mudo kiwa. Atehe dahoe rasi anasi ya kuwa gai shikage onogediko dohoe. Gai dahoe ratu anato tuwa toiretu. Daige kanitha inine to mahoe agira. Ohoete. Oka higuri ya maido karorado ona wado ni mamakire. Oka liguwa terere kai marona totare fiyo. Oke hoe ratu anato nini. Tukage ya mishie miega. Na tutikana tonye ke wakona inikia lesbianism kana gayism kana masturbation. Mwanda niro tutaibia kogo niwega. Kuhoyaga. Na kumenyithagi ya kainiwega, beo dehadago ona dawa ya ria, kana dawa ya tuitago tutu, togunyo, hali odole tuitago tole tuwode, hali kiwokele tuhudhagi, tutabi. Tutabi tututaba tukadhi hudhokele yole, mudu dadhi yako kugira dawa. Ati kogate ate godesha dawa lele ya bebe, shio mire, bebe shio masegu odhito. Shidesha guhare, shihare mwore ni hoke gunyo kegira gererio. Vito kegira, kuni kedo kemwa kegira gererio tu. Nedo igire shigi ya mwore mithi, deni wa vito. Ni kedo geta guo busha, na kedo geta guo bea. Oishi igire tu. Kogole ke tuweru tage, kurathi mithia. Na kuhoe rashia na shito. Na nijuika yutu niwekawega. Kogole. Agodaga twamukira rwiboro mwe rwa bishop ruria mututika hubo tumwa na mahaki thogo tuthome kiugo nigetha tutonye thini wa ihoya ria kurathimithia ciana cito ni kumarathi maturamarathi barushini rwa umuthi kogwo we warikirie guthomithia ndukanowe aguni gututaithiriria nigetha tukorwo tukihoyana ni twingainie gwika maundu manene toni mutugi kogwo tucoke gwikush nigetha tuherwebo
TV Murata Wagai. Jaba Jesu Morago Otaka Oto Eko Iguro Nebu Gayuli Jaba Jesu murago otaka otai koi gorone edo. Wow, ate dagi hota koi gorone edo. Ne murago tagi hota koi gorone edo. Noshi oge hota koi heli yaro irigoro mwaki waro homoderu. Ate negeva atoki nyere. Wotiri. Ne jesu ne gaine jaba. Ate nake jesu ne murago. Otage hota kuhinguru nithu. Kogwa tulia irigire, tulia gitire, na tulia menyerere. Na toti gekinyereka oriole shiria. Na toti kaigokuwa neguwea. Turo hata omire mudanya waira turo naguwea ni hiridia. Tareke turo leguli hamu nani dini wa Exodus. Exodus chapter 17, kuma verse 8. Nigeta turo lea tiriri. Uhoro wigie Musa. Madiko maraiga atiriri. Thini wa Exodus. Exodus chapter 17 verse 8. Kiwo kia gaikiro igatiru shiniro mothi. Thini wa Exodus chapter 8. Chapter 17, sorry. It's chapter 17, not 8, it's 17, from verse 8. Ukipenda kwa Kiswahili, twaelekea kulisoma neno kwenye kitabu cha Kutoka. Kutoka ndicho kitabu cha pili, Kutoka Mwanzo, tena tunaingia Kutoka.
Kutoka sura yake ni ya 17, nitasoma mistari kadhaa, kwa hivyo nitaanzia mstari wa 8. Na kwa kikuyu ni dhama ikomi na mugwaja. Muhari nago muthoma mihari iganona nyambire muhari wa inyanya. Madiko maraiga atire rushinro muthi angikorwo ni uguriti hamwe nani. Hede yo Ameleki magioka makihurana na andu a Isiraeli ku Refidimu. Nake Musa akira Joshua tiri tuthurire andu mathi makahurane na Ameleki rucio niguo ni nani gathi kuruga makire maiguru gwatete ruthanjuru wa Ngai naguoko. Aya ni Isiraeli. Na Isiraeli matiathiete muno na bashia maguru ni tukwirwo a Isiraeli matiathiete muno na twithini riu nitwigira thini wa first service ito. A Isiraeli matiathiete mari rugendo ini kuma makorirwo moima bururini wa Misiri. Nikio raigwa ni dhama, nikio ifukuri retagwo dhama tondu yari dhama ya ciana cia Isiraeli. Tukambiriria na kiambiriria kana mwanzo kana Genesis. Nikiambiriria kia Ngai na thi na mundu. Haria Ngai mabaniye na mundu. Akiumba thi na ombire thi ni tondu wa mundu. Uguo tondu riria ombire mundu ndacokire kumba kindu kingi. Akiona ti itheru. Kiria ombire akiona ni kindu kiega na ni kindu gia bata. Ngai ni akenirio. Oba mundu Ngai ni akenire. Na agicokia na akiona mundu akimwira ni ndakuhe mahinya mothe. Ma akiheo wira wa arorage mugunda wa Edeni na acoke atue nyamu icio marĩtwa na tiga ũguo nginya agitagĩre. Nĩ Ngai oba mũndũ aoba athondeka mũgũnda wa Edeni aigĩire mũndũ nginya ma njũĩ nĩ kwarĩ na tũthima kũu. Ngai nĩ arorete mũndũ. Kogu haha Aisiraeli me rugendo-inĩ kĩo rĩigua inaitwo gũtoka. Marĩ rugendo-inĩ magĩthiĩ. Na tondũ nĩ gũthiĩ mathiaga Aisiraeli o enyewe, maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ me rugendo-inĩ ici nĩ thũ iria mokaga magĩcemanagia nacio. Mũthĩ magacemania na aya, rũciũ magacemania na aya angĩ, mokaga o mũthenya magĩcemanagia na thũ ciao. Kogu Ameleki magĩũka nĩgetha mahũra, nĩkĩo rĩigua rugendo-inĩ. Aisiraeli taru nitugathoma uguo turathoma tukite ni ukaigwa matiri hiko magire na rest. Kogu ona ithu tutiegea na rest tuikihuro gitu tuimuhuro wa riwa. Na nikio Jesu igire akiraru twate gukuthi ni murionaga menyamari ko mingi. Na nikio aroririe rutwake akiuga ndamurekia gwiki kwi njui ndiani. Na nikio rona iguru ria shaire. Riria shaitani ya vashanirio thi. Iguru ni gushaya ria shaire thi. Eke iguera thi. Kekiuga kuri ugoti. Kwa utiri hiko. Morito magerio magathira. Kiria tuikaga. Tumaga levo ini mutuga thiri eke. Na hiko siyo the wana no umira magerio ini maria magi. Dukana rohie mono tondu wato o level nere magerio mayo. Nere magerio mayo. Kogu, ogiti nikiri magerio mayo. Mwadha ni erote taithia. Tau nikiruna level ya president wito wavururi wa Kenya, Uhuru Muigai wa Kenyatta. Nidi jihota level yake. Tuduriri, tari ukoro ni agima negero. Uri ya rumbagu waga kira. Kenye no kogeku waga ado. Todu, arumoni waga thia kora goyo. Ado arumoni waga thia. Togegera go higo siyo the. Ukone kana, oyu. Toniago, akire no hoti wago trek na bashi togi nyaga tonyita. O ni anuma. O ni wabatido kiruma no mwode social media kagiru. Waga thia kora go. O siyo genake kagiru. Nuni todu. Nekinye tiyo levo inio ni Ngai. Naka heo kiririria. Narasho kwa kwa wa Kenya wenzangu. Na nirami ya hawa. Wanamtukana. Wanamdhihaki. No aka. Na kyo nikyo onaga. Nigimeli la iria wikari la getekeu. No matigige ikari la.
to ni maramenyekana adu aya ni mekuraga adu ni mekuraga adu muno makirie koguo ri o haria uri nuri ohana nuri otari levo ini ori omenye o levo o gathe ore wa batira gathe ati nikio mari kumura dimutiki murehera mageri mutange hota gwitiria digimure na nikio rona tari waroro kona okoro ni ma MCA ni maruaga muno na nikio rona ni hinya muno mundu cio oimi ati MCA rari MCA ira ati runyi gihithura roga 2022 ni to mutwa president no hinya muno gaida gitikira tondu andu cio megutwara bara nigetha mundu aikaririo gitigiotha makigitienda muthako ni mundu muhihinye ati mundu ramenya ni ugukiriria ugathi na uthini ukarira tayo mundu uri ungituhe picture kana bisha njega iyo president akoragwo na uno mutumia wake koguo ri ngai witu agituthe koguo hana we doge jokira habdage tuika anwarutomo dage tuika Florence Murithi dage tuika kezia karaja dage tuika jesinto wabui dage tuika zipi wabui dage tuika Duncan Bogo dage tuika John Tabwatabu omudu ena gathe yake na ni haria de kiria haria de igikwe ukono uheririe no doi morito maria mariko idhiti watuero lagira tene mudu wakaru wako unati wa uli ya hikire kudu kwega idhiti watuero lagira uli kuhishi mudu deli lagiria ati hai deli liria marijiria maikara kabega ugetu mkadu iro ugiwa we nini kuri ya kura gireria idhiti ukuli kana heka mudha kwa gatha kito nige vigivia madha kete kareka ugagatiriri ona kafa no hatha ni ni jera ba madha kete karo kire kauka uga atia kauka ona kafa wakoa eta ko kafa wani mutumi augete ni muthuri wa akoa akiro ni ku ni gwenda tucenjani akirara nyitete muthuri ucio ciero akimwira ni guku wakwa dida de munyitete utuko mugima daumaga kogo mutumi ucio aroka gukira rucini oima kwa mutumi ucio akigona kafa wakoa kogo haureyona hauri ni hohaku tiga kwiriria hau hangi na magerio macio ragerera ndungirehero mari utangihota gwitiria uragerera macito ngaini uyi utaweza kujihista kustahimili utasimama kidete hautatingizika ndungenyenyeka ngaini uyi ni gutoria so ndugakwikoro na ndukoro ni hinya eterera ngai na wihoke ngai we wiki koguo na kana ni mu biashara uroria we hari mundu tangihota kuruta biashara ati umuthi ni kuiga ni idea nyeni kaga kuguru ikanira thiku iga tuika yellow mugate ukendia nyanya iga futha mugate ni ndingihota to ni ndire ku thoko ndire thoko no ni nyiri mu tuikire roho juu ati ugathi wakora tiriri mundu ugakora nyanya ni itiru utukigura ni ni njuragia mundu na riu ici ri riu ici ciigu ikota ici ti ni undu unge aici tuciororagira ruini haria ikaria ndari thitha ku tuguthi tucitendo hau ruini oro waci uki uthirite citherere citware mbegu kuri igu twara ithi kamere na ku ukamuria na riu ri ni ukuonete faida mahia na mokira ni ma mundu na faida ni ma mundu ukuona ndu ucio uria mararia na matirona tari kindu kinene owo notago kenera kogwo aisiraeli maturaga bururini wa misiri na makirekegia ga isiraeli ni a misiri akafuru a misiri acio nio magiga ciana cia isiraeli na ni mamagire kwa ihinda rinene ni isiraeli magikinya handu Makisi isiraeli makiuma bururini wa misiri monaga tatweherera magerio riu ni uguo guko ni kuria na kunywa idetiguo mundu agacie ni kuria ni ta mundu wagura ngari akona bas ade ide pastor Jane Waiguru wa Mount Zion prayer center haka hoskari ide deriga gutu historia gituro ria gurire ngari ria mbere ati agikena akenete ni akenagio muno ni ngari iyo atia mitwa atia thiaga ati ndaga kiurura akiurura agikaranga
Atia diego mo o petrol station ines na go swap agai kiro maguta ni akimenyaga ihinda nire gukinya agichoka guthia account inire amakire gukora ndari na mbesha tondu we no maguta no ngari ikira maguta magathi makorura karuta mbesha gikira ngari maguta magathi makorura na arata agachoka goka wiro wake wari kurura niguo chukire kuria hi mbia cia kuirathire ku akimenya bicho ciothe cinyuwa na maguta koguo ri niguo kwira mundu agura ngari akena akagwa nikirathi mundu agura no ndaramenya kindu giki ri nikio kana mahuthira mangi ndaramenya ngari kugura ti thina maintainers ya ngari niyo ithina ngari yo nirafatara service ngari yo nirafatara fuel ngari yo nirafatara guthambio na kuigwa ithaka maintainers ya ngari niyo wote kugu aisiraeli marekania na kafuru wa misiri moyo tu meshinda tumeweza nitwa hota kumakiria matiwe kwina ndurire ingi mugwanja ngai acirorete agrigashi ya melekia ya Ahiti, Aperizi, Akanan, Amori. Da matia minyaga ate kuwale dorile ikimuwaja. Shiare nene, daihu, dugu, wokera akafuru, amisiri. Matio e. Todu imudushio oge vikiria description ya ore matara giriyo. Gaye ore ameriate na shio dorile ishimuwaja mutikaigo shietikiro na mwana shitalio. Ona mena mashoka maya mbothe mutikai kumetigira. Kogu, na nwari ikana adatha na korohale nike za morago. Nwari ikana shenisha isire nisho kite kuro. Hii, imodo yetu wa korako kanan. Tatigirai. Nwari kuna dumaguwe kagie modo. Uka mwate dea shiri ya terene. Godho mera walimo. We. One hedere wukogoroka. Kulea dumakora wogo. Matariu. Kogu, aisiraeri makire kanina akafuru wa misli. Matioi maroka kuigira bara inege ulito inyoge na matioi ni hali hatu mwini waro ibodi menyano inire reboge ya bereli ya rogado dio ere na amade na de iraga gotona na geke no dio e na haya kiko kegege kwa igatere kogo ni makithi mabereli ya rogado. Margaret wakaruga, everything has a price. Kira kedo ni kiredo gora. Dukana heneke. Mabere liye rogendo meshiri ya runima. Gushi madhi ya makiuga, hii. Nani ya digiru, dikari ya lukimu kafuro kiu kireta mungania. Mageshe mania na dole liike. Nishishi ya mabia kongetha ni nashio. Ameleki. Na ameleki. Madiko makaya, magithiku hora na Israeli. Toma tietika kira doa maari, dole li shishere shia bara. Na, sorry, aisiraeli matiyo doge medara. Nego di marathi. Na nwane ni itura lele ya rifidimu. Na nitoe dhomile tukiona. Ameleki, ta nego fatara kwero, ameleki to uvirenea. Na itura lele ya rifidimu to uvirene ke, ni nyumo ukoromo kejira. To dodoshio, nitoa keru tirio haham. Musa leleo nile aisiraeli, ameleki moka kuhurana na aisiraeli le, ageta Joshua. Joshua leo, Joshua kare kana ka Musa. Musa kana achara okahora. Shiena shito na shio. Amele kire marathi kuhura na okwa bire mudanyo omothe. Ne, nikira ni maikarira. Nuni kurina duriri. Mugwaja. Kigira ni otikio amele ki. Kigira ni ugeshia na shito. No. Nikuli na dorele nyingi. Dorele igwetuwa guwea. Fia. Dorele igwetuwa confusion. Dorele igwetuwa. Nwami ya mwana. Mwana kidu kile kia bako mwagudha ni spirit ya rejection. Ake nyara lako na nye digi hota. Mwana kabia kuna gono okina. Dina fatokiri ya gona. Ake nyara na ake mena. Dorele ishio mugu, ishio na timuguaja, ishio gishigwe tashiku. Sietara ile shia na shito. Na nilame ya shia na shito, nigira nishia viweka. Aisiraeli mare ya rute bara. Nema fudiretio bara. Nuhu ni mwona amele kimugwa, wah, metigira. Gweni kido kiru. Muamele kire mwona witora di kushimani ya nake mwende nyomuthi. Kido geta guguwea. Aga ikirio spirit ya fear.
ikamutha akabia gwitigira duna kuri ciana cinainaga duna ga ciana igitenyera guthiguika ithu tutieka kigeranio kiu mundu donaga thayo wana kiarika kwanza mundu donaga thayo tigoguo kwanza hari hakoragwo harito ni kigeranio nikio imira na ukaririkana urakorwo na balance na hidio bara mundu abagia kuigirwo bara ni muciari tuikagirio bara ni aciari na tori raika kigeranio na wera ke ngwire githe tikigeranio etaire gwika kuma kiwe kiu ngingi ndakura ni ugunjitikia guku thio ndehere no ti guku ni tukona na ga ukanyaga bara kogu mundu athia gwika kigeranio gutiriti kumiririo aciari matieto magereria waikagirio guoya wa bara wathio kimenyaga thutho wa kigeranio ni bara kogu kinukia muci na tutiahithaga report form tigo guciana ciroka kuhitha thaici okay no kamushi di report from mundu dai kora kwa hidete ciana ogekinya muci ho ini romenya ni bara inyo the hani mulifunga shule eh kaeni hapa report form okanyitu okorio aria ngiri kwanza kwa nyumu cikoro korwa kuri aria matongoragia okanyitu okeroka aria ngima aya ngima gurira mafuku ni kuguragira hidio gakinyorotho wega bara na tigo guo twahoragwo ni aciari hari hari tumuno ushoke shukuru uhoro ni mwalimu wa madhavu uhoro ni mwalimu wa mathematics English Kiswahili CRE cia kinyitanaga ginya na music agriculture we ari mwashio the normal igwikiraba na tutiaragia na tigo guo kwari aciari moka gutukurira shukuru ni mwahuragira shukuru na mwanyu ago kaihinyara karite ni uragwire gutiari riri guthaithu twahuragwo bara tugaikara turorete na hamwe kogwo rushini rurwega kanitha wa Ngai madiko makoiga atiriri riu aiciana citu ni ciathii bara ci bara-ini ni kumira moimira nigetha mathi makarwe Musa riria menyire Aisiraeli ciana ciake ciathii bara-ini Musa ndatigirwo mururo tondu ni guthina uria ugiaga aciari Musa ndatigirwo atiriri ni wakimenya kamauera gika kigeranio umuthi mambiriirio umuthi Musa ndatigirwo ona ndatigirwo kianikana wa social media-ini na ni ndaiguira aciari aria maranika ciana ciao social media-ini riria ukakura na social media ni kuga atia ni ugatiga ati kindly wish my son and my daughter a success. He's preparing to sit for his exam. Oh, final examination. Hedio mara kwira hauega muno ndiaro riekana na ni ruwira ura ndi abuzani twana thuka uga Ngai mwathani twana tutu. Ndatu itha thakameni ya Jesu Kristo tondu aciari thino ria maigirira ciana ici. Ni munene. Kogu Musa ndatirwo akihura tu selfie na gututwara social media ria yari ku. Musa ndatigirwo agitie ta uhoro matura-ini ndatigirwo Musa riria amenyire Aisiraeli ni mathii bara mathii kuhurana mu Ameleki na agicoka uria wakiri leader wa bara iyo ni Joshua akimenya ni ciana ciakwa ciathii bara-ini akimenya naniindiri undu ungi agicoka ina ithu muthenya wa umuthi ina ithu muthenya wa umuthi tu ithwe turorora kurora ciana citu tubatiĩ gũkorwo tũgĩcinyitĩrĩra na ihoya kana tũbatiĩ gũkorwo tũkĩĩra andũ Ngai arotũhe ũgĩ ta thikĩria bathiĩ bara-inĩ Musa ndagĩrĩra mathaa ma kwaria na andũ nĩgetha ũmenye Musa wa matukũ-inĩ ma kĩrĩa kĩratũma ciana citũ ciathiĩ ikarehe negative report nĩyo tũrarehero a discouragement tũkanengererio ngoro citũ ikainamo nĩkĩ nĩ tondũ tũrĩ aciari tũtirahota ku play our part wĩra witũ nĩ kanua kwanza hwainĩ tarĩu hwainĩ makĩrĩkia kĩgeranio kuona atĩ God I thank you nĩ marĩkĩrĩria paper ya mbere rũciũ maraikarĩra ya kerĩ o rũciinĩ mũndũ agapost mwana wake thĩna ũrĩa ũigĩrĩra mwana waku nĩ mũnene mũno na ngũciĩ no tũhote gwĩka maũndũ maitũ
in a secret way to take kumenyithia Ameriki uria turekana kuria tondu Ameriki monire Israeli rikihurana bara na Joshua ni mamumenyire no matiwe ate hena a force behind kana hena amudu manyitirire hena power hena mudu rama he backup taru hahoranyo na haha screen ni ugogororete ni kuri andu mararuta wira munene na kuria ni kuri camera person ni kuri producer ora make sure ma camera mama ikareta wega producer ga producer production no done kaga haha na niwe urutaga wira uri munene to muthi uyu angijira koro ndiroka garuga mahaha ngona camera no tijega gatenyera haria ona mungiuga ti reverend muthi ri ena kasoro kugu andu aria mari riko mutirona kush no wira uri uraruto ni kush na haria riko ni munene gukiro ndiraruta no daronekana ni kuri mundu ukaga guthambia studio no ni ndi muiritu itago recho na ngai amurathime na muike maundu mega ndi ki baru hi recho ngeniambia kwa kindu ya mtu anasemaje no ni igu age kuyu ndi mufudithetie muno gikuyu ni ukaga guthambia studio no ndingi kwa kuhujiria kanyamuthaka kena giko ni ku make sure studio no ni theru akamifanguza wege gathera microphone no ndingi uka kumiaririo ro uguo haha ni rapel ni rafatara guhuruo wega ku sanitize wega guthondeka wega ikare itheru na no uraruta wira ucio ni kush kuguri ugu aisiraeli mathi bara ini amele kimatioi ni mari na backup turutiri kidu kiega ta mwana gukoro na backup ithu tutie koro gutire backup twakoro gutwe nayo ithu na notha cia ngai tu tumithe asheri motire backup mato heera wathiaga wiri to thie ni uguka tuonane naguo hindi umenye matukuini maito thidi ari thahu ta thaici thici thini thahu kenya ni thahu a kenya ni mathahitie bururi wao tiri wao ni mathukitie tiri wao kugu thaici kiria giothe turakiona ari na ari ithe witu ni thuru mahoya na thuru guikara kiugo-ini kia ngai uria ngai arenda mundu ugwitikira guthura mehia na mawaganu mundu ugwitikira guikara njira-ini cia ngai nake mundu ucio no nginya atuike muthaithi ngai na mundu ugutuika muhoi ngai na mundu ugutuika mutuiria wa kiugo kia ngai mundu ucio ni egutoria na ruciaro rwake koguo Musa verse 9 ati nake Musa twathoma thiini twithiini wa first service ito na thini wa first service tuwatho madhini wa adhama ikumina mugu waje tuwabiri ya muhari wa inyanya. Kugu ginya Kenya lia marijo ofruri wa Kenya. Kini mura fatarania niki. Mugia gaa backup na kukududha. Inyu mwadhireje wa ofruri mwadhire guweza. Lili mwaga backup kukufruri ni wa Kenya. Mamua nyokoro wira wake nwa kuhurura mwa akiuga gatena ni mwaga idhiriyo. Ne gwaretie. Na Catherine Mashari ya kejira di mwaga idhiyero ushine. Ni gwareti na Alice Kimani ya kejira di mwaga idhiyero ushine. Ashiari makoro mshari waku nwa kedo takeu. Dole backup araku wefururi. Wefururi ni wa Kenya. Dole na backup. Sianishi koro kona dhina. Wala wale kikumenya dole na backup. Simama na migu yako. Omenyere unini. Hana mwana wangori ya ini. Uroga meide nye ini. Ni ya Kenya reme yete biashara ukura mararuta wera. Ulishi ni ya duwa dhema kuna maga kena. Kulia shiari umu manyi itago meshiria. Kulia shiari aige. Aito. Mago dhiru na attack. Ya romena. Utomenoro ugo toho. Wamu he magana mere areda magana matano. Wamu he matano draiga ni areda agiri. Na darame nyona wena responsibility shiako. Na wedara adhomi vya. Na dali uduareka. Noni areda ikarage na abeshishu wakahe monori edete. Kwa wewe waga kumenye umenye atena kai guitu kutire na backup we. Taru jeshishi tuide shi somali. Tuikaraga tuihari. Ule dali vya tuikaraga tuihari. Dini tagura go dhini wa wafishi yo.
No ginya mune ne wao mati ya ngeikarage haririe na ikarage na ligotogwa Sara. Ate in case magifatara backup. Dagika na nuthu furori witu wa Kenya wa hiyo ha. Gwoteithia shena shitule fiso mani. Na gaya makunike toka makunika na itureza kame ya Jesu Kristo. Naru hirigoro mwaki waro humudheru. Kogoro shinro umudhe. Nikio dakwira we. Age koro kwa nyumushi kana nuwe dore backup. Regi kigogona inikorio thomaga. Ona mushia tondu mushiari wako wa mushiari heri mushiari wa woshiari na mushiari wa kiroho akoro na libaka pako hera kwisha lundi rugame ukamenya neni ni mimi tu tasimama imara na unajua kwamba si wakati wa kucheza kwa hiyo na ile ndiraririkania na ile varendru na tulikiria karugano kale ka mutumio ria Dokire mes dokire o message ni kimuno umuthe modirikanie ni tugukarikie tutikai gukirwa bara Haya gaitero gitutethe ndona mundu ngi waje guthanjira kiumia giki ndekira yelo Haya na ndo ngi tento kwiruto horo wa kala ogwo na cio no turiruta nigere tumenye hihi yelo ni kuga atia kire kaniro ine bla royal blue ndirike na yellow na royal blue nikuga ati not macho tokiuma namo no inyu muikara mukinjugothaga haya kiuke gigi koiga ati no ni ucogothi mwega ni ucogothi mwega verse 9 nake Musa akira Joshua atri tuthurire andu mathi makahurane na Ameleki rocio ni boni na ni gavi kuruga makire maiguru gwatite ruthanjuru ngai na guoko Deda trole maudu maria Musa egotiguo na missioni riko nereko Musa datigiro na thimu igathe mukoga wathire ko Musa datigiro na thimu Musa tigiro na riri augire atire rocio rokai muthimuka hurane a na Ameleki agishoka kimonia mahe amahe kirathimo ni mari na kirathimo kia Musa having in mind that Musa was their leader So ni marathi mirorogedo. Mero thie rushe mukaro kaguthi kuhura na Ameleki. Mari na kirathimo kia Musa. Aisiraeli matongoretio ni Joshua. Na Joshua menye atungataga Musa. Musa kimera nani? Akimera atiriri nani? Akimera nani? Guthie kuruga makiri maiguru. Gwatite ruthanju na guoko kwa Jehova. Akime ni mamenyaga haria Musa atigirwo. Guthie kuruga makiri maiguru. Na jiregia meraga githitiguo wenda maundu mega. Haya wabate kere maiguru. Kone kuo maundu mega. Monica amode nawe wenda e maundu mega ayaya ambata kere maiguru kone kuo maundu mega monica amode tokoiga kere maine nekuo koya Kere maine ni odhie witheretie kere maine ne kwe itorora anaya dere agai mwene hinya shokera ikanitha kere maine ne kuokoya kere maine ne odhie witheretie haiaia kere maine ne we itorore bere agai mwene hinya Aini ashi etene mari no guri munene muno. Magatufundithia kirimaini nikio no toi kirimaini. Amerie kirimaini no menye kirimaini gutire irio gutire ritofu gutire jiko. Ni athia kahoe. Kogwa kimera ndirathi ndu kirimaini ndathi kuhinga kure na kunywa. Andu amatiaragia directly maragia indirect. Ni mahithaga. Guthikuruga makirimaini. Nashoke gwatete akimera guthikuruga makirimaini iguru akimera gwatete ruthanju rwa Jehova na guoko gwatete ruthanju rwa Jehova na guoko naruo ruthanju niki iruru ha madani rotsaivia ruthanju nikiugo gikikia ngai
Musa dari na mithaige ngiathi ya kunyita ni kiugo giki kia kai. Uguo no taguo hari we na hari nie. Tubati gukorwo tugikara. Ciana citũthiĩ muka mweke igeranio ni twamũrathima na mwathi gwĩka igeranio niĩ nani nĩ gũikara ngũnyitĩrĩire na mahoya na njoke nĩ gũkwambararia kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo na twĩtĩkie mwana wakwa gĩthiĩ gwĩka kĩgeranio ĩtĩkia kiugo kĩa Ngai mũtũũra muoyo Musa endaga kũiguithia andũ aya tondũ Aisiraeli metĩkĩtie rũthanju mũno tondũ nĩ monire Ngai akĩruta wĩra nĩ monire hĩ atĩ nĩ waiguire atĩ rũthanju rwa Musa rũrarĩire nyoka cia Firaũni hĩ koguo nĩ marũ no nĩ kiugo ithuĩ twĩtĩkĩtie kiugo rũthanju rũu rwarũmagĩrĩra kiugo nĩkĩo gĩkĩ Mwathani arogocwo koguo rũciinĩ rũrũ rwega kanitha wa Ngai ciana citũ nĩ gũthithire na to ciana athulito ni maumagarire atumito ni maumagarire anakito ni maumagarire gutwara mwana university ti ndũhiũ gutwara mwana secondary ti ndũhiũ gutwara mwana primary ti ndũhiũ ciana mwana waku kũhaica ndege agathiĩ bũrũri ũyũ ti ndũhiũ tigĩkeno ĩkoragwo arĩ thĩna weigĩrĩra Ona we kuma ithita runi ndiumire county ya Rift Valley. Giuka guku ngiregera guku county ya Kiambu. Githa ici dikire Kiambu. Nairobi ni kumiona ndimiona ona ndikimirega. Ndimirega no ngiguo ngira ndo jikaraga Nairobi. Koguo ri toru ndi county ni ya Kiambu ri. Na ni ndoimire county ni ya ke ni Uasin Gishu. Ni Uasin Gishu. Itago Uasin Gishu county ni ona ndio yo ya itago. No mujirire. Ndio ri ya itago. Kuhuli, toni doi mire gatura kaukaya mubi, gioka guku gatura kakake abu. No ginya, tieti ni dohio, mami tueti ndega kule wunado ya kikate, wangari wako ni adhile ikara kana irofi. Oh, nevena, tondo ni watu wa itu wale ya guikarania, guikarania na gai. Menya ni murigo we igirira. Na tiwa mwako mweka netanda to Tomagererie imari atoleonaga Ginya toga tigi dhanyo negeku Tiari mudhako Kogo Kristo tutaige kanitha waka ina atole ikani Yanyo tumaini gairo nekushi Negedha liri Tohote gukorwo hena backup wira waku waga kurugama ati rimwe gatiga ndo wira kamera rutaga iwira ukamarekeria waga gutenyera kirimaini ugwatite nigo Musa ameri ndathi kugwata ruthanju ugwatite kigo kia Ngai wira ucio waku ndwithie haraya muthenya ungi Monica arathekete ni bishop athekire akirira ari kia kuhujia friday ya kero monica ni wakirikia kuhujia riu akira gwatiriri mwiraga ari ya bishop afangite norika ni friday ona tikurike ni friday ri ngiriria ahunjagiria ri na igongona thitima ni thitima ikiura na ni turi backup ya generator ikina niyo ya ni automatic ikirega ni turi kage kanini gakirega Nituleka backup kanini gakirega shiothe inya idato torukena kamwe kanini kwemwe production ikirega shiothe gifail Monica ni gwerwe ke gure Monica ino TV toduramio nogu ino TV ti ya mudo gwetia nayo githio kiugaga tenini mwene Theophilus TV ni TV ina baranyi gikogo Monica odocio Juni kuthekaratheka ni wamuthekete muno koguo ri niki tunduariri TV no yaga mahoya hena thina nikuri andu tukuna muthenya maramirutira magongona irogwa irokira iroharagana tondu matirinde kiugo kia Ngai kihunjio na tutiri haha ni tondu wa bara tutiri haha ni tondu wa kuhurana tutiri haha ni tondu ebe no mwito wetu
niwe ukinyirwo ni kiugo nawe wakinyirwo ni kiugo kinyirio ciungi tukinyanirie kiugo kia ngai koguo ri nikuyonore yonoguo utumi ucio waku nikuri andu ingi marawona makarigwo makawambiriria kutembura ngari makawethera njira uri wanengerwo ihindi ukarora ihindi uguo karigwo atiriri na ndi mukawa ukarora andu no karora ukarigwo atiriri ni ta ngukå nyinyendete ngukå ya kienyeji muno kienyeji kiria tiga ici cia muciarithanio kienyeji kiria ki original na ni wega aria mendagia ngukå ti gutuhenagia ni kienyeji na ti kienyeji tigaga maheni nyendiga ndera mundu ngamwira ni wanjiheria muno ni kuhenia ngukå ni ya kienyeji ni ta ndi mwana na ngukå ino ti ya kienyeji na angikorwo wira uraruta na maheni waga kugarurira ngai akweheria harehe mundu uria aragia ma nigetha ngukå kerwo ati ino nayo ino ni ya ne broira ni gucitagwo na weno ni ile cia muciarithanio ile hatiri maguku meho marakoro manene ukero ni makienyeji noti makienyeji marakoro ni ma muciarithanio na hega kienyeji karia ko karia gatakoro gatunguna ga ikaragoro ugu Kenya ma cicama kau ka original kau kau ni ko ni nyendaga citagwo cia ke cia gicanganga cia ke yui riu kau ku kau ukareherwo ni nyendete na ni hari ka kanyama karia ko ikaine nginya gwa kwa mucini moye ndiria gatu ndiria makiria matwiri ndia go tutu piece tu twiri ko gona ni juwa irimo kwa ki wewe usiye ke hiyo ni ina kule wangu na mam ko guri ni gyoge ekirirwo ukarora ugu ukarora nduri makurigicirie hagu ugu no akemenya tuti akirerirwo na homa na ishiko ni mucimu ikaragira tani nie ne siti karagira ni nyenda kwaria marie nda gwitwara mbere ta shati ile cia thuri miuko yao siti karagira ni die nda uhoro wa mahoma macio na mashiko macio na tuhiu tu todo gwiko gwe hindi no ngikuigua kero kiguire na kuri uri na thani kagwa mwena uyu na todo kuma tene to amenyerire withambe moko tarureri riu agirie ku ukaroro uguo ukonero nyama ni anema igie na tuticokagia tene tondu wa kwenda mundu acokagia ki agikaga uka imagine athie no gatagatini warora ni amwina ugetigira koguo ri ngai witu no mutugina no mutheri ndero citagwo cia gicenji ni cia gicenji haya ngai witu tutaithie thai mwana dakika 25 twithini wa first service na jitagwo Reverend Rachel wa kulia kana mama cafes di mama DJ cafes kana mama Wairimu kana mama Benson na makiria mogo ni honokete na Kristo wa ganye murithi na muhonokia wa ngoro yakwa ni ngenete ni gukurwo ni we akangura ndiri ugwo ndi mutumia ndiraturanjuga ndi muhonoku no akangura ndi mutumia ngacokia ngatho ona ni kuhe uguri akahikura maitho makwa gamenya gamumenya uduke uri taramwika ti ya ngai na nganene hi ngai na ndi haha ngwira ni kuri ngai yetaini kyo thamaki ngai urenda tuikare no thingu ngai urenda tuikare no theru turumirire nginyo cieke tukinye nginyo no nira kana kera gwa kuja kuja arenda tukinye nginyo cieke ngai utarashonorithia andu ake aroiga we dakani naniria mundu ria muthingu na mundu ria mwaganu na dare hikwa kareka mundu mwaganu aurili ugwa vi atari muheririe na nikuri ngai etererwo una kiuga ati era ya ndo are adigu mari gererio mao na kere kerero keao no gikagerera thuthaine koguo mundu ucio muthinguriria araria akiaria ekanwini kana bisaia akiuga mwire mundu uyu muthingu theini wa Isaiah 3:10 ni mukirikiro giake ni gikagerera ngai utashononaga mundu uria muthingu ngai ukinyanageria ngai uruaga mbara cia mundu uria muthingu ngai urugamaga na mundu uria muthingu ngai umuhotanagira na titiete ni mundu ucio muno tondu ndari hingo angitikira uthingu ukirirwo ari kio gitina giake ndari hingo angitikira uthingu ukirirwo uhinyiririo ati nigetha waganu wonekane ta wagacira ndari hingo angireko uthingu ukirio arogocho mwitikio tari na itheru mwitikio tari na nganja mwitikio tari na bila mchezo
yeye ni Mungu. Na akisema yeye ni Mungu, yeye ni Mungu. Wakati wa kubariki, haina haja utidoki ugadadhi madadhi mawata. Mahoya mwesho tingana na Mungu. Hebia, hebia, wakati ukiwadia. Wakati bingu lita, ya kigogona kia matuine. Biri ya gigadhu wakiguwebe. Uwe ni kuhosero iga. Lili ya gai agashoke li iguru uhoro. Iguru lia vevi, viru eguwebe. Iguru lia lia. Gotiri itu kanaruhuho, kanabura, kanariua, likagiririria. Otuike kiria gai ya reda. Etekia gai yoyo. Naduka ya kumu etikia netono waido. Kana kuina muorito. Liwe ni wakatu wa mvua. Iwe ni wakatu wa mvua. Kukuru ni hida ni ariua. Etekia gai na wetarere gai. No kuru. Oho no kini watu wa muze nye otuku ni waganu ini. Kuru wa wikari ya gai ya reda. Nadagago shono rivia. Aria marijo wa furori wa Kenya. Asheri matigi hota kumuridia mwema furori ni mashio. Lakini aonae sirini huwa anajibu. Wakati wa kujibu anajibu kiwazi. Kwa hivyo mweterere utari na madhagania. Mwihoki utari na madhagania. Wala kutukania gai huyo. Wala kutukania gai huyo. Wala ushapishua odhigu na kiugo yake kiria. Aretie ekanu inigake atia kari ya nama. Na nikieta godo ile wala kushapishura. Noga tuika. Kiria gai edaga. Tikiria wewe edaga. Todo giori giori ya kiria nyedaga. Dahota kuhena mauduma ikimuno makire marema Suleiman. Noni kiria gai edete. Toni muihoke. Kwa wetekia gai. Weterere gai. Wihoke gai. Wotirama kani ya weha. Ihidari ya kinya. Iguro. Mwaiwa ni gai. Ate iguru, gainia naso kiri iguru uhoro. Wow. Te imagine, ki gainia kishokeri ya kigogona kia matuine. Zetu tia thomiri uhoro wa kigogona keu. Ate ni kuwara ikare ya muguwaja mato onyire. Makiumana bakoriria muguwaja. Ni kuwamaru tire, ate mato onyire kigogona ini kia matuine. Ate kiu imbaga adogo. Todo ki inkia ni marakara magai. Ate liyamu imbaga na... Kigogona kiu. Nikyo kigashokeri yohoro negai. Kiro nehida. Diwethe nansiburu. Deda mudhimwethe nansiburu. Deda mudhimwethe John Mivitura. Deda mudhimwethe Margaret Nyabura. Iguru lekana joki mirisho. Nire iguru lekoiga niwe. Ona magerie kohiga. Egerie. Nito mudhi ugigerie huku nikakanya mwaka katika ikoneka na garuga maha. Nige dadu matukona. Waka mwono garuga maha. Waka mwono garuga. Utili. Ihida rea kinya. Wotile mudo kala kedo. Oka agiririria. Kogwe teraragai. Arogi matige hota. Araguri matige hota. Araguri ya matige hota. Ahoi ya saitani na saitani. Dagi hota kukotua kiri ya gaiye daga. Dagi hota. Tiaro meweshi yate kuhigoniaro meane ne. Anini yate niome. Hawate ni wanadamu. Na kumbuka kuna wakati unafika mwanadamu. Uwe wake ugadhila nila nake. Akuwa ni uguo. Dari odoge. Otuikaga kidugi ya toho ginya kulishia na shiaku. Etekia gai. Ati wa mtuma inio buwana. Daudi ya kasema. Wa mtuma inio buwana. Nio ashio. Makirigitha ni na mlima wa Zayuni. Yule ambao wezi tingizika. We okay gai. Nishia na ishio. Niwira dutigene na chio. Hida rea kinya. Nidi ni hema uruma matagiaga. Tieti dee namo. Dili namo none menya gati. Kihagi ya kuwa. Gegu toma. A madikona olia mawiga gadinu wa proverb. Megu toma madhina masho matuma. Dekira madhina gorini megu toma. Mahide makuwa. Mahinyare. Mahinyare. Na mwiri wako hinyare. Na agie na mbeli mwetika nete. Lakini. Deho keragai. Daudi akimwira ciugo ici. Akimwira ke mahindi mario thetherete. Makenuke. Let the bones that you have crushed rejoice. Kogu hida rio nirikinya nagira. Nikuri hida ria kuhihinyo. Na nikuri hida ria mahindi masho kure kwa madhethoke. Kogu tiga dhina. Nikura alira. Dora giri hida ya kukamera. Kukoro daya kwa.
wendo tige ihenya urenda guthi kuheo irio ni arume urenda kuheo irio ni atumia ndokirio ro uguo na wega wa ngai ukuiga na ihinda ria kinya tutikari atage kuyaria turi ku ati ni ngari na nyue na njite acha ihinda ni ukaria no nyu no goce ngai ni to ni mweko go wetekie ngai ni andu arwaru ndiraririe rucini no muthi ti uti ndokigio ni murimu ucio ati ru gutura nyua ndawa ginya ri ducokie kaso ati we murimu ni wonekete ni uranyua ndawa ni uranyua ndawa hindi ndakorogo na mathina mata ndari na thina mune na ruo runene ruo rwanyitaga ngarira ta mwana ni njua shirika ĩmwe a Theophilus ngiugagwo ni moĩ to ni mokaga kũnyona bedroom mwandoro ũguo mũgakira kĩ nĩ kũrĩra na kũgĩrĩria nĩ ndĩraga ngai tu ndakinyĩra andũ ngĩambia kwĩra ngai he ndagĩtarĩ ũgĩ machethere ndawa ya kũhoragia ruo rũrũ na rĩrĩa ndawa yonekire nĩ ndanyuire nginya ũngĩ ndahũthĩra rĩa mbere na rĩa kerĩ ruo rũu rũtiroka na rĩa gatatũ ndanyua ndawa ruo rũgathira caitani akĩambia kũnyonia atĩ ndawa ti njega koguo ngacitigania hau no bishop ndamenyaga indo ndiranyua ndawa ngĩambĩrĩria gũcaya na kũrĩra nĩguo ndagĩtarĩ anjĩtire akĩnjĩra atĩ nĩ ũranyua ndawa kwĩrĩ iria twakũheire akĩnjĩra njĩra ũhoro wa ma ngĩmwĩra ndiranyua nĩguo hĩndĩ ĩyo akĩnjĩra mũndũ nĩ abataraga counseling kwarĩrio na hĩndĩ ĩyo nĩguo ndĩtigire akĩnjĩ ngĩikarie thĩ na ngĩari na ngai arathime Dr. Eva ngeria mũrathime nĩ mũtumia wa kiugo nĩ arĩ ũka gũtakũmĩrĩria andũ atĩ arakũrigita mũira kũhe ndawa acokaga gũthomithia akĩnjĩra Jesu ahũthĩrire mata ti ndawa ahũthĩrire karia ka ciro wa mũti ndawa ngĩmwĩra ĩ na nĩguo kĩnjĩra ici ti ngoma koguo rĩ cokia ngugaga atĩrĩrĩ ngiugo ũcio ti maũndũ makwa gũkakũheana cokagia ngatho atĩ mũrimũ nĩ wonekete ũranyua ndawa cinyuage ũkĩra ngai nĩ ndagũcokeria ngatho na nĩ ndakwambararia na nĩ ndakũnenehia atĩ mũrimũ nĩ wonekete thĩna ũrĩa ndĩnaguo kana nĩ kũgũrũ kana nĩ kũ ũgacokia ngatho mwathani arogoce rĩngĩ kwĩ gũkorwo ndĩarĩria mũtumia ũrarĩ kũgĩa kana kana ciana irakua ũkaigua ũrithi ndiakwĩrire iyo ndarĩ St. Francis ngĩrorera ũguo ũkaigua mũtumia ũrĩa nĩagĩire kana gakua ũrĩa nĩagĩire kana nĩ njĩra ya CSR ngĩmarora ũguo no ngĩra ũmwe wa ũngĩmwĩra cokeria ngai ngatho ndiũ ũndũ ũngĩngũkwĩra cokeria ngai ngatho atĩ ndeyo ngai nĩararekire kue mwana mĩeri kenda na ũretonya theatre ũrekwo operation ũrarutwo mwana kana ciana noroima nondũ noima na kana koguo nĩ ũratonyire thita na ũrokĩra ũragandia ũrakua koguo nĩ ũgũkorwo gũkua ũrakua ũracoka ũrariũka ũracoka atĩ nĩ ũroimire kuo na ndumo koguo kamenya nĩ ndĩrarĩ na kana ngai nĩ ndagũcokeria ngatho ngĩmwĩra nĩ atumia aingĩ marathaithana na harĩa narĩ korwo ndaigua ndĩna ka mĩeri ĩrĩ tu koguo ũhoro ndĩamwĩraga ũhoro wake gũcokia ngatho kwambarari kana nĩ situation ĩrĩkũ kana ĩrĩkũ cokagia ngatho na ngai witũ nĩ mũtugina nĩ mũtheru haya mandĩko makaiga atĩrĩrĩ nĩ ngatho Veronica Mwangi ndauna arauga atĩ witches should know they have no life Exodus 22:18 ĩĩ matirĩ matukũ andũ atheru othe marongoragia mĩhianano nĩ gũtinia matinagia mĩaka yao koguo angĩkorwo hau na wanathiĩ kũrongorio mĩhia kana wanathi kwa mũrogi kana nĩwe mũrogi ndũrĩ na matukũ kĩrĩkĩro gĩaku mandĩko marauga nĩ gũtũma gĩgatũma kwanza mandĩko marauga kĩrĩkĩro kĩa mũndũ ũcio mwaganu nĩ gũtũma gĩgatũma o ta gĩko gĩake kĩrĩa arutaga na wĩtigĩre ngai amen thema na ndagĩka 47 koguo ngai witũ nĩ mũtugina nĩ mũtheru na nĩ agĩire kũgoco koguo rĩkĩ tũrore kiugo kĩa ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ na nĩ njuĩniĩ gwĩka maũndũ mega to nĩ mũtugi mandĩko maraiga atĩ koguo tũrĩa aciari nĩ harabatarania gũkorwo tũgĩthaithanĩra rũciaro rwitũ tũkĩhoera rũciaro rwitũ tũkĩhoya ngai aririkane rũciaro rwitũ na rwĩke maũndũ mega nĩ to nĩ mũtugi mandĩko makoiga atĩrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa verse 11 mandĩko makaiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa verse 11 atĩ na nĩ gũgakinya atĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa Musa ambararia guoko
gugikinya atiri atiriria Musa bararia guoko gwake na iguru andu aisiraeli makahotana no riria aguithia guoko gukarora thi hindiyo Ameleki nao makahotana no igatiriria abararitie moko ogwa kihoera Isiraeli aisiraeli makahota no riria maaguithia moko ogwo aisiraeli makahotwo bara niki kwabararia moko niki githeti kwabararia ciana ici ngai riria twamaigwa gutwambiriria njugo ino igwire BBI haria kamuhari karia karauga riria twambiriria icio cieto icio ni njugo atene akigwire ni urathirwo 2022 riria twambiriria icio ni igwire ngania ni akua ciana citu na shaitani ni arehaga njugo muno tukagukorwo tuikarite mahoyaini tugithaithania ruciaro rwitu shaitani akarehe ju turu turu shaitani ndendaga kuona tugithaithania na kuri ngai tukiniana na kuri ngai shaitani ndendaga ati riria twambararia biashara citu na kuri ngai twaciambararia na kuri ngai riria twacinina na kuri ngai shaitani ndendaga uhoro ucio maandiko makoiga ati riria turaciambararia uguo ri shaitani akaturehera minoga tondu Musa nake niatumiirwo minoga akinoga akinoga kugurushini ruru wa umothe ngai witu tutaithie na turirikane to ni mwega na ni ngai mutugi kiugo gikiuga uhoro wa Isiraeli ngai ake Isiraeli me bari ni makirwa na Joshua marahura na Ameleki no makihuranaga na oguo nake Musa maandiko makoiga ama bararagia na kuri ngai kogu akima bararia kimena akimaneana na kuri Jehova ngai kiugo gikaiga te rucini ro muthi muko ma Musa riria abarario ni athiaga ta mundu akanoga na riria noga akaiga moko thi rimwe na ithu ni twabagiriria wega tukambiriria tukaiga wega ciana citu kaitwo neana ciana citu moko ini maku gacoka riri ugathii nyumba karirikana uria ngania mwana waku aragwikirio kaiga moko thi riria twaiga riria twaga kwiigua tondu Musa kuiga moko make thi uguo ni kunoga mundu akona tahoire muno a mundu agakua ngoro agatiga kagwa ni thaithanire muno mundu cio agakua ngoro agatiga riria the moment twambiriria kunoga tukanoga e twambararirie wiro wa ngai muno tarugo gyona furuli witu uguo hana ni andu kunoga e ni tuhoire furuli andu magakiga moko ayo ngai turirikane furuli andu makaga e tuhoire furuli muno na no kuiyo kuraiyo no guthukana kurathukana tukaiga moko thi ni tuhoya ini tondu wa corona tugakiga bararia moko tukahoya tukanoga the moment andu manoga makaiga moko thi gugathukana ni tuhobararia ihiko na ku ihiko citu kaiharuru karararararara tukahoya tugathi uguo tukanoga Musa ni kunoga anogaga ta mundu na riria mundu anoga taririkana thiini wa maandiko uria maroiga ati Jesu akiheana wega ngerekano ni kwari mundu wathire ngombo ciake ithi ikahande ati na riria mathire makihanda wega ngano uria moru agieterera manoge shaitani ndari thina aikara atuura uguo twetereire gukinoga uguo ona ndanoga ndaruta iratu ndaciga thi aka uge ageterera andu acio makihanda shaitani ameroreire ore shaitani atuiroreire tukika kiria nikionaga ataru mutumi ukuwite mwana andu ingi ni mare mago kindu gigwitwo go push mwana agakwira hau todo hau niho mundu anogagira mundu akarwara karwara karwara agakinya handu andu aria maramuhoyagira o andu mathia e ngai ririkana e twamuhoera twamuhe andu makanoga manoga kiria mekaga no andu niwe maneanaga mundu maneanaga muthiri kuri muciari umwe na ni atrendire muno thini wa social media ri na kana kamwe kana kauga kiguthu na attack ya wishi kuiya indo ciene na ni kana kau muciari ucio agikinya andu akinoga anogire na ihenya muno twa mwana ucio akoretwo eka form 4 the last year na akwire ta vizia kogwo ndani ndite mwaka muciari ucio tethire mwana ndagwithamba moko ndirakugiria kuiya na ndiraigwa ndagwithamba moko wanyitwo na kuu koragwo kogwo na hindi iyo mwana ucio oragitwo muciari ucio no aragia no nikire ndonire niki ni muciari uyu ni kunoga anogire
kunoga na ihenya ati gwaririe utige johi duratiga utige kuya duratiga ngakwira witige gwiko duratiga ni maita maigana guonete utiga tiga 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 na duraigwa ni wanogia aciari ni kunoga mundu anogaga na the moment wanoga ukarekie na nikiro na ngai ndaigana kunoga na mundu Shaitani daga gaya noge. Nagino mudu. Shaitani gaya daga. Shaitani daga. Gaya rek areke naivu. Nikiro na mugu deni waedeni. Ona kain mora naganana ke. Ora ganana ke. Aga kinyahado gaya yuka. Deni wa Old Testament. Kuma Genesis adono kwa gana maganaga. Eto doa de domohoro wa kain. Kora gamruanina. Ida ni rio karia nuhu, generation ya nuhu. Ida ni rio karia sudu sonom na gomora. Adu makia gana isiraeli wachio makio erina mutido wa kuagana, kuagana, kuagana. Gai ya kikinya. Nera akalile wa kiori ya te mudo ni kidato ragia na ganake. Aki wau ni wanyehiri ya mudo miaka kuma, ole ya mudo ikaraga miaka magana. Gai ya kemuhe miaka mirogo mguwaja. Noda igana konoga. Nia menyaga no kulikedo kiega kiriu madhini wa aduaya. Niho aikarire agikira kuma Genesis agikira atuirore yetoneka na ntuko garuruka yuka nginya kanu ni ka Malaki to ni ifuku ya muthia thini wa Old Testament akiarie kanu ni ka Malaki Malaki akiratha ati urio gushi urio guka ati atarieta thafuni wa kuhura nguo ni mutheria Agijua kiguri yoguka ki ni mutura wa fedha na mutheria. Kogu tu ikinya mathayo. Kogu rushini wa mudhi goda kugatiriri. Gaida kuire. Unatu ato mamurio oke akue mudharafa iguru. Tiatene togu tika kwehia. Ginya o mudhi unoturagana. Toki watu hida iniria grace. Totirorio. Totitile nagina mafukumari ya matene. Lutuwe kirikanero inye kiri ya kieru. Totike ikareta kirikanero kieru. Tolu kirikanero kieru na kio getire uga toa gane. Na tuwe hithe makani dhaini. Getire hado kira encourage waga nuna wehia. Agikoni kio tokuru mirirari. Well and good. Nikiega getire. Nikio nikira hatu ila. Tiga ikuwa gana. Tiga ikuwe hia. Na nikio jiswa hea nire kere kanu waki uga. Ati mudumu wali na iruga. Agitara ata kia tatu. Na gigore iyo shere kia kuhia akere kia gobo yake. Evi ikamete mere okai iyo nehiu. Ashiyo de mahe niyo mudo rizo niya kwa gago koro. Deo koro iruga ini. Ate mwene iruga liri ya roli ya kio na kuena iyo na nehiu. Na kio na iruga liri reti yetera. Ate akira gobo yake vie maho mano ine majira. Ate kuhuothe odhi mahumaro ine majira. Odhi oke wako ukore shio jeidhuwa na itumu muna adheni nagia. Mere moke iruga ine. Ya gaturume. Todo gotiga atira. Gotiga atira. Koguwari. Onare ya rege kwa ukore matahari ma umagairuotha makini ugu nogu waikara. Na nikiodakuro horo wadu ashio maha dina magedhi magedhi. Manoga magedhi magekoma. Lene ya mako mire. Ori ya moru niguo kire. Na lirio kirishio moru, akehada. Mokira ni wumari giroti, lirishia ona ma, mokira, matiga na kukura na mugoda. Mugoda ni mohade. Heke doke gikira hadi, umatia kura nire. Kogo na hivyo riatore kirishia nigithi madhukuru. Atina hivyo dhome, toto matomili ya dhukuru. Totirame nyagati he, ni wakulire iti diere itago ufagi. Iti diere itago johi. Iti diere itago lesbianism. Iti diere itago gayism. Iti diere itago homosexuality issue. Shio the shikitukana. Iti diere ito mastabish tutirame nyaga. Ukadhi ukori ya mwanate na waganu wapere iliere. Akuromi nilianza nikua class 4 ama class 5. Gaya tutaidhia. Nikono hari ya mushiri ya nugeide. Okiona tawari ikia. Na mudo weto Veronica Mwagini ya ugewega kwa sometimes we get tired. And other time we enter into our comfort zone. Toga ikara tato wakinyere. God renew our faith in Jesus name. Nia udhira kiwokega. Toga kinya. Tukanoga na toga kinya. Toko nane toa tora secondary.
tukona ntotora university tiko huo ati nyumo hiki wa wairimo wakwa irimo kwa nyare kirio hiki ukona ni ahikire na ni ahikanirie ni wakinyire ukakinya ukanoga kumuhoera no gakinya ngai ero tutaithia na turirikane tone mwega na ni mutugi kugurushini ro muthikanitha wa ngai tugitikia ngai na tukihoka ngai ni tone mwagiriru tutikae kunoga tusikufe moyo tusife moyo ati mundu no arori yoguo arigo niki kiega kingiuma Jerusalem Jesu akiuria niki kiega kingiuma Kenya ihinda rikururite uguo niki kiega kingiuma Kiabu Muranga Nyeri Ikabaini Githumo Githi Kwabaruhia niki kiega kingiuma kuo mundu akarogona sina matumaini niki kiega kingiuma kuri a Kenya aria me mavururini matiganite mundu akarora uguo akariga to mundu ni kuirairaga tutikanoge tutikanoge dukanoge na ni dikanoge nyabararia tondu rio kanoga hari wira wehokeirwo ni ngai matuko mari ugathi unoge niguo itindie igoka ihandu dukae kunoga na ni dikae kunoga dirirera ginya gatuika kiria ngai endaga tirira mwana ucio tikuga ati mwana tondu ni ahi ni ona wira ati ngania wakwa ni aronire wira rake onire wira auta kuria tikuga ati tondu ni ona wira riu ni hindi mbara ciaingiha na cieha koguo warimo ni kurugama ithenya-ini ria kumuhoera itindie kana caitani na itari ake matinogaga haria mundu anogera ndabatara tumai ngundia tumai ngundagia tumai kaingi muno koguo kiugo kingi gikoiga ati rucini rwa umuthi tukirora thiini haya thiini wa verse 12 no riri moko ma Musa makinoga waigua ni anogaga ta mundu andu magikio ihiga makimuigirira thi ari akirikarira na Haruni na Huri makimunyita moko mama bararitie na iguru umwake munyita guoko kumwe na akiorogia kimunyita guoko kuria kungi na momoko make magikara oroguo marumitio o nginya hindi iria riwa riathuire koguo ni kwari mundu wetagwo Harun na Huri atiria munire Musa ni anoga ni mama makimunyita umwake munyita guoko guku urioge kimunyita guoko guku nigetha mabararie mundu gwitwo Musa toni makuranire ni Musa ni kunoganwaga koguo mekiri ugu ni tondu wake to mendaga kwabararia mundu gwitwo Musa meda kuneana mundu gwitwo Musa nigetha mamuthaithane nigetha mamutirire mamenya ni aranoga muire ihiga makimuikariria Musa agikarira ihiga naikarire ihiga ri umwake munyita mwena worio urio ngi kimunyita mwena wo motho koguo Musa ehau ni ahotire gukorwo ati agithaithanira muno Aisiraeli haria akimathaithanira muno ugu no tagu hari we na hari nie ufati kukorwo kinyitirira na afati gukorwo gikunyitirira icio ni ciana citu tutifati gukorwo tukinoga ndufati gukorwo kinoga asha ndufati gukorwo kiuro ni hinya ciana icio citu hari cigo kinyi cikaigua mwana ni eguka ni kuri ciana iguka cina ndi ni kuri ciana ciguka cina i ciana ciukiri muinogete ciugite ndakinya muico wa muturire riria mwana ikarira gati kauga gukinya muico umenyitania mwana no utuike kindu kingi giothe no utuike kindu giothe kindu gitari kiega na riria shaitani aramonia ati no mathaithenya-ini roga maithenya ni hindi umwana ucio niguo arabatara Musa ni urirwo ni hinya yes akiona Harun na Huri akumunyitirira akumuthaithanirira makimuikariria kushitanegereria gatikare makimuikariria gatine nigetha akorwo akihota kumathaithene uguo no taguo nawe ni ithuĩ ciana citũ ci mathukuru tumanyitĩrĩre ni ithuĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya Kenya arĩa marĩ nja wa bũrũri wa Kenya nĩ tũrabatara kũnyitĩrĩrwo nĩ inyuĩ gũtirĩrwo nĩ inyuĩ tũ ihinda-inĩ rĩa guoya
gwitigira nituretigira turakorwo muka muto muhikurire ngoro citu mumenye maruo mare mothe turagerera thini wamo niko maka mugimaka kongoro cini ruru rwa mothe ngai wito ni tutaigie na ari turirikana nigatiga kaguera nigetha riri unyiti uria ndirakwira atiriria musa anogire eke kuria nigetha anyicetere wega o kana ndige sawa riria musa anogire gatini taraka moire kahiga makimuikariria agiikarira thi hakigie Harun mwena na huri mwena uyu makimunyitirira na mamunyitirirwo niki nigetha musa ahote gukorwo agithaithanira Isiraeli agithaithanira a Joshua me mbara-ini riu nawe niwe nani rigikuria aria makinyite handu magakua ngoro na riria makua ngoro niguo mathemagwo ni kigongona gitagwo kia depression ni andu aingi muno makuite ngoro magathemwo ni kigongona kia depression kirenda kumoraga ni ihinda ria gutirira ciana citu ndukae kunoga nituone aharu na huri ati njikarĩire gatigaka uguo mangĩndirĩrĩra mangĩnyitĩrĩra mangĩthaithanĩra no ndĩmone no mone koguo ngai witũ tũteithie tũtikorage mbeũ itũ musa ndoragire mbeũ yake na nĩwaririkana harĩa nĩawonetwo nĩ ngai akĩrwo musa menyerera ndũkarekererie aisiraeli aya ndikae kũmoraga nĩerirwo menyerere ndakareke maingĩre kĩgongona-inĩ ngai ndakae kũmoraga musa ndateire rũciaro rũrĩa rwetĩire rũrĩa rwendaga kwĩte no musa gũtirĩ ũrĩa wathire mbara-inĩ acio aisiraeli na Joshua wagire gũcoka mokire makĩinaga rwĩmbo ruotoria ngoina rwĩmbo rwa gũtoria mũthenya wa ũmũthĩ na makĩina rwĩmbo rwĩmbo rwa ũgooci rũinagwo nĩ mũndũ ũtoretie mũndũ wahotanĩrwo rũrĩa rũinirwo nĩ Isiraeli thĩinĩ wa Exodus 15 koguo nĩ ciana citũ nĩ ciathiĩ mbara-inĩ moko maitũ na ithuĩ tũtigwo me igũrũ ti makũhũra selfie atĩ nĩ ngai nĩ wega to kana gũpost mbica ciao social media ĩyo nĩ mbara ĩngĩ tigana nacio ti gũthiĩ kwĩra andũ social media mwana waku nĩ areka kĩgeranio ũcio ngai thĩinĩ ũrĩa aciari acio matenyerie ciana ciao nĩ mũru mũno rĩu nĩ ihinda rĩega ĩtana githĩ ndũrĩ na gatĩ gaku tigaga kumaga nyũmba-inĩ yaku ndiĩ kana ngũci nĩ egũkorwo akĩnjĩkĩrĩra tiga kumaga nyũmba-inĩ yaku o ta ũigĩte nĩ ihinda rĩakwa rĩa gũtirĩra rũciaro rwakwa ũgatunia marugĩra ngai ndaneana rũciaro rwakwa guoko-inĩ gwaku tirĩra rũciaro rwakwa ũkaruneana guoko-inĩ gwaku ũgĩthaithana ithenya-inĩ rĩa gũthiĩ gũpost mbica kũrĩa media-inĩ social media-inĩ thaithanagĩrĩra rũciaro rwaku kũyagĩra rũciaro rwaku tigaga kuma nyũmba oro ũguo ũtathaithanĩire rũciaro rwaku rũneanage moko-inĩ ma ngai rũtiragĩrĩre na kũrĩ ngai nake ngai mwene hinya wothe ũrĩa wonaga thiri-inĩ nĩ arĩkũririkanaga na agagwĩkĩra maũndũ manene koguo nĩ ihinda rĩega rĩa nawe wĩ Haruni na Huri we warĩkirie gũthomithia tondũ wĩra warĩ wa Musa hĩndĩ ĩyo by then ũrĩa warĩ na mantle nĩ Musa Harun ndanegera tũmantũ ĩyo Musa Huri ndanengeretwo tondũ Haruni kĩrĩa kĩatũmaga haha ndanengeretwo tondũ Haruni acokire kũnengerwo ya leadership yarĩ na Musa no Haruni acokire kũnengerwo mantle yothĩnjĩri na ndanengeretwo haha hemeta akĩthondeketwo ndanengeretwo haha thoma wĩigue ndanengeretwo mantle ya ũthĩnjĩri ngai ndamũnengerete koguo Musa rĩ arekereria ciana ciake enayo ũguo rĩ amenyitĩte ũguo rĩ maandĩko makoiga wega Musa aikarĩrio gatĩ kau naye nĩ mekire wega nĩ kũmũikarĩria gatĩ nĩ aikarĩrio gatĩ kau kahiga kau nĩ kahiga na agĩcoka na andũ aniega matiendetie matiathũkangĩtie bũrũri wao na agĩcoka akĩheo kĩ akĩheo Haruni na Huri ciana icio ci moko-inĩ maku ndagĩka-inĩ ici nguga o ngiuga atĩrĩrĩ wee nĩ warĩkirie gũthomithia wee tha ici ndũkĩrĩ na mantle ĩyo ciana nĩ ciakwehereire nĩ warĩkirie tuĩka Haruni na Huri
nyiterera Musa atiriria Musa era teini aikarite uguo akihoya tuika Haruni mwana wora na mwana wombotho we warikirie guthomithia ndukae gututiganeria turafatara utuhega ti ga guikarira no igetka teni rest ati nidaikarira gati gakwa na ndigaikarire ugate kauri tuika Haruni na Huri reke nyambararie guoko guku kaida para no Haruni na Huri kunyita mundu guoko kumwe kuori na kuo motho mundu guoko gwake kunyita ugu na Musa ikarite ugu make mwambararie uguo niriri gaida ri we we shoso we guka uthikiririe we tata we mama warikirie guthomithia gaida ri kana aciari aria marathomithia ngai we wa heire school fees gethomithia ciana ciakwa we waririkanire ruciaro ucio niguo wira wa Haruni na Huri tikuga riu aria ri tigai gutwaririra ati ni kurira tutararira wega gutire mundu ciaraga mwonaga tuika wabangire ucio gutire mundu ciaraga mwonaga tuika kigumunigire ucio gutire mundu ciwendaga guciara mwanaka aka agatuika wa njohi ucio tigai gutugukorwo mugituko ndemu na gutuorota Haruni na Huri matiarotire mundu wetwo Musa tondu hindi iyo Musa niwe wari ureri-ini niwe wariraga Musa na ikirorine na guku muri mutige kuriwa tika ri je bare nura pirora na kuria Musa nwe wari ureri-ini ejikarira gatikaka eikaragiro ni tigari cia Jehova Musa nwe wari ureri-ini na tondu nwe wari ureri-ini ri Musa nwe wari ureri-ini niki akirwe wari raga cia Isiraeli nwe wari ithe na nyiro cia Isiraeli nikio ciehia ngai aguraga no ni ngumuraga wow ndukai kumuraga mithie ni amathaithanagira tondu ari no ciari theini wake Musa ni ari na fatherhood theini wake ari father ari na father ni at ni athaithanagira ruciaro rwake koguo ri nake Haruni na Huri tondu tio mari na manton hithio Haruni ndamenyaga ni erekeire gutugo muthinjiri ngai Haruni ndoi ndoi erekeire onake kunengererio manton na koguo hari ni ekire Musa matharau ni angiari na thina nginya kigongona-ini koguo ruciaro rumuthi kanitha wa ngai kanitha wa ngai we mwarimu waritaire tondu warikirie guthomithia we niwe Huri na Haruni nyitirira moko ma Musa uria wina mantol thaici uria wina ruciaro uria wina guthomi wina guthoma guthomithia thaici uria wina ciana icio mwanyitirire wira wanyu ti ndakwira ti gutuorota mugituraga tutirarira wega twambarario ikai twagutharana mukakurana ti nĩ kurira tutararira wega ngurana itu ri ihinda rĩrĩa rĩrĩ nĩ mbandĩko-inĩ nĩ ihinda rĩa ũgwati atĩ ciana nĩ ikahũgũkwĩra maithe itikathĩkagĩra maithe itikaiguaga atĩ ngoro cia ciana na ciari igaikara ũũ kũhũgũkanĩra koguo inyuĩ ihinda-inĩ rĩanyu mũtiarĩrĩa ihinda-inĩ rĩa ũgwati ta ithuĩ tũrarera ihitwo aciara ciana na tũgacerera ihinda-inĩ rĩa ũrathi ũkĩhinga na nĩ twĩ mahinda-inĩ ma ũgwati koguo maharuni na mahuri marĩa mathikĩrĩirie ciana citũ ci mathukuru a cũcũ na guka na tata na mama tũnyitĩrei moko mwena ũrĩa na ũmũtho na mwahota gũtũtara tũtarei mwahota gũtwĩra twĩrei na mũgatũmĩrĩria na mũgatũtirĩrĩra na nĩtuĩ Ngai nĩ egwĩka wega Ngai nĩ ekũmwĩka wega nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku koguo rũciinĩ rwega tũkĩrĩkĩrĩria ibada tondũ nĩ thaigĩra na ndaikie mũthĩ nĩgetha tũtonye thĩinĩ wa ihoya maandĩko makaiga nake Joshua no igwo vastolivi atĩrĩ na moko ma Musa makĩnoga andũ magĩkiũa ihiga makĩmũigĩrĩra thĩ akĩrĩikarĩra na Haruni na Huri makĩmũnyita moko mambambararĩtie na igũrũ kwanza no igwo nĩ andũ moire ihiga koguo ndĩciragia ihiga rĩu Musa aikarĩre rĩtiarĩ rĩarĩ ihiga rĩnene nĩgetha Musa arĩikarĩre wega gatiarĩ kahiga rĩarĩ ihiga andũ moire no igwo andũ moire ihiga makĩmũikarĩria nĩ biacara we wĩ landlord thaici we landlady thaici nĩwe wĩna mantol ĩyo ya kũrĩhia nyũmba tenant acio ũramona hau maga kũrĩha rĩ tiga kũmaruma tiga kũria mũthuri ũcio ũkĩhikania nduene ũrĩa cia nyũmba ici ndakaga ciĩro tiga kũrumana matirĩrĩre no kuoneke ma landlord na ma landlady atĩ ũngĩthiĩ gwĩtia mbeca mbeca ciĩkwo atĩ hĩndĩ ĩyo na tene nĩ nguona rĩ na
No kunike malandlord na malandlady magihoera matenant mao. Mama he tohiga tuawei karira. Mateku mataha mitegeti na ido na tukutoshe na nadufuri na aditofu na jiko. No kunike malandlord magenyiterira beo jete. Gayeto taivi. Turatora dina wito ni ati turashiera mahinda-ini morathi na riu tugugika atia kiugo gikoiga atiriri ati nake Joshua kia akiagia Meleki hinya hamwe na andu ao aria mamateithagia akimanina uko manina na hiu cia njora Joshua kiagithia Ameleki hinya. No igwate Joshua kiagia Ameleki hinya. Hamwe na andu aria mamateithagia. Akimanina uko manina na hiu cia njora. Uhotani uyu wa ciana cia Isiraeli wonekana atia. Kana wima kunigetha wonekane uhotani wa ciana cia Isiraeli. Ndumono ndunoima ona Joshua doi. Na haria thutha. Doi na haria thutha. Doi na haria ati ona Joshua doi ni kwari andu anene muno moire ihiga makiriga andu afata makige ironi getha Musa aikarire matiari itaini ona mationekaga mbara-ini koguo ni ndiciragia ni getha andu aya mahotane thiini wa mbara yao yothe ni getha mahotane ni kwari kindu kimondo agitari na andu aingi Adoya ni metikire kuwak mari as a team mari kedo kemwe matitikire gukorwo magikorwo divided no makiga united we stand divided we will fall matitikire walisimama wima kwa adoya mari hile musagate kahiga ageikarira haro ni kuwea guoko hui kuwea guoko Adoshi marutire wira me kindu kimwe. Joshua na Isiraeli aria mathia kurwirira Isiraeli me bara-ini maruire bara me kindu giki kimwe. Na ni horo na uhotani warekereirio ni Jehova Ngai. Kuri ciana cia Isiraeli niki makirutire wira me kindu kimwe. Makirutire wira me kindu kimwe. Kwa hane turafatarania tu ihinda ni rio reri na nikio ndakwira tu ihinda ni rio turaciara ihinda ni rio rathi wa ukihinga ithu ni turaciara ruciaro ruria rurimi muno ruciaro rutakai rutaraigua ngai rutaretigira ngai ici ni ciana citu ndugetire ti ni ciana ciumite mabururi mangi ni citu our sons our daughters our brothers and sisters ni our own children aria twakuire mieri kenda Amo tuki mashirana ruguru ikimono. Ma theater operation. Ariyagi maki iwe incubator ini. Tono matia kinya nilikana matia na inya kana tutia na inya. Hedio magi kiroro mashio mwode. Kogu haa guwe gati gataka tine kado waya. Adwara maku ile higa. Haru nina huli. Musa. Joshua. Aisiraeli. Na. Odoge wale wafata. Odoge wale wapere ligeta bare ndo yotane. Ni utatu mutheru gaithe gai muri na ngai kogo ni kwari utatu mutheru and then gukigia Musa gwishoka ni kwagiria ndu aria mabire gwikariria Musa kahiga gwishoka gukigia Haruni na gukigia Huri na gukigia Joshua na gukigia Isiraeli ikahiga na babu gwa mbara ikitoranio ni tori na aguka achosho ni tori ya mama atata arimo ashiari nituri na leaders of rori wa Kenya nituri na athuri na atumia tugitikira tunyitane turi kindu kimwe roro ino build igiyo na neri ngai areti uhoro wayo akoiga ati ona gatagati iri karo cia roro rurami uguo ati mahinda ini ma muthia turi hari ona kirigiriro kuri mundu te kunoga ati matuku ini ma muthia ona gutari uguo ni ngaitiriria vigi ciana kena iretu Nika sitiriria roho wakwa. Nacio ni ikarathaga na ni ikonaga cioneki. Wow. Ngai atuteithie. Koguo mundu muciari uria utekunoga.
mushere uri tego kuwa goro mushere uri tego tiga neri yago ya ne date ani rushero ruwa kwa niru wanogia osio te konoga osio uriokoroga mampaka dakika ya mwisho ni wakati wa kupiga na vita atesio nikara kura vigisia nake na iretu nasio nikara thaka mohoro na niko onaga sioneki na iroto vigisia nake na iretu nika sitiriria roho wako. Amen. Kogo madiko makari kire kugate thini wa verse 14. Nake Jehova kira Musa 3. Adeka odoyo ivukuine. Wow. Oturi olirika naguo. Na uwarerie hare Joshua. Niguo aweigua gire. Na mato. Make ateni gani na amele kima dhirefiu. Matika anashoke kulirika nuo. Kodo guwode the onari. Nake Musa agi akake gogona. Agegeta Jehova nisi. Akiwatere Jehova ni kweheta eheta. Ati ya kuturaru wa gabara na mele kijaro inishio oru shiro. Nwe niki gato mamusa. Ero ate ohoroyo. Ero wega. Musa adika udu ifukuine. Otule olirika nago na uwale liye hale Joshua. Nwe niki gato maero uwale liye hale Joshua. Gainia menyaga. Nika hura aisa meleki. Uhi wadhanini wa mulu wetu Joshua. Ihide ni ya mulu wetu Joshua. Todu hane ho Joshua rekeide ni ulifuku. Lea tuwa gedoma. Uli ditu tithide ni wa Deuteronomy. Nigeza Joshua anegeru kedu gei wetu mantol. Nake nigeza adhi. Amen. Gaya tutaidi. Dirali ya mshia rilo shini na umothi. Wadha umidhiriye mwana akigato ginya university, akigato ginya secondary, dare ikiria secondary, umutu walita shukuru igana limuali ya mirogo ili neta adato na dare ya sejia, usife moyo. Nikuli kidu kiega, wenwe, ukoro be the last person kuorota mwanoshio, kureject mwanoshio, kuruma mwanoshio, udhinekanya mwanoshio, totika haneta Hagari. Hagari ni anogina na ihenya mwano. Natiga ni kihi kiwi ya kaire Ishmael ya gekaya Hagari ni ya reketi na nakiria na Ishmael. Todulia Ishmael agire mai madhirire mai madhira iri lero niya kiona te gokuwete mai nagaka leo niye ni madhira we ukona taudina gathambo saha mudo wito Hagari. Toki uge ewo niguwa modi dhio rege kere iluwa mae. Akuwete mae na gathamu sikake. Kogo mwaneti ya mami mae. Agage kere iluwa. No alidu umo uge na hiyo. Hagari ya ganiyate kitidu ile shere. Eke iluwa ni Ifrahimu muno. Todo. Digithu ya hathira mae. Hagari ya miro rogo kiona eno digithu dire na mae. Rili ya mifaliwe wakio na utili kidu kika kegi umahau. Nwa ushokia shoki rido shiake. Alishoka ake nyita mwana. Akiuga ake mwumani kwa mwaga. Ake motide kereria. Na akiuga nedige kuona mwana wako wagekua. Hagari ni akwire na ihenya mwono. Kogu neidwere. Gaya tuta igini kata tutiga akwe goro. Sitafa moyo ninajua yeye na we had vega duga kwekoro ni todo wa mwana no kuruma kindu kiga ni mwana ka wakwa hikanagia hiketie tumia igana agiteaga duga kwekoro Hagari ya reno gaire tiga ni gai wa iguire kiro ke Ishmael. Hagari ni ere kiti na Ishmael. Ni ugi tereke mwana wako wako na dige kumwana. Hale ya mutideke ili geza aje ini kiu. Ha mutideke ili ya uligeza kuwele hawa. Doga kuwe koro. Nuku nike amami tamamua Musa. Ati ona kuwele toto wana tuze tuwa tuheto urago. Akimenyariri ihuri ya kwa nekule hitha. Nanumu ihuri vya rekinene harekinene haka akire hitha. Mutumi ujo deshi ila hiya. Gwishiri hau ni watumi ya deshi mokete. Aku hada. Gurado gade niyo. Ikaro ole ole. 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 Kuhu. Akire yobi wakai.
Lukuku uko haido shikitide shike kwa gidi ya dhawe shike kwa gidi ya dhawe shike kwa gidi ukagiriye kweko karemo. Agi majira ni ginya kuhie di ota kuhie ni ema odota masio. Adu mekuga olie ni alirecho ni alirecho ni munona. Ona kutiru du marika. Malitire recho na ni alirecho ni kutiru du marika. Nui ni kuri mudura medire liya. Kuri mudura liya hei ni gato kuha. Kukari kere liya gai. Kuhu uli. Gushiri hau ni homo mua musoro atumia da isi ya Kenya. Rekeja isi ya Kenya. Atumia Kenya ya mali jwa furulu wa Kenya matio ishi. Atini hotu atumia murashi tatia. Murashi tatia tohe mudo ati dago kejira aanye. Dieka jerevare mdeo ya kunine na mudo. Nira fatara kunyitu. Shita kwa te muti jere. Nidi ure shita kwa. Kogu wole. Hau ni hugushe mua musa Kenya. Aki kuli agede ya Kenya mukeu. Aki nyitera ada ki mioha. Ki mioha ni gada dika ikuoneka. Aki shira. Mamua Musa dano gire toni ko aashi herona nikahi. Dano gire. Aki menya gukahitha nyoba. Tawishiki kana karuke gira kahitha go nyoba. Aga kahitha. Aga shoka aga tenira. Aga kogithi na gatirarira. Nedero ni linji toko kosets. Negosire to shikanyitada. Shikanyitada. Ni anuanu aruto moneja jire toko kosets. Ukanyitada. Hei we. Nidi kiri dake nita dikiyo ni atumia maji ila kore pare. Kona mudu wa humu. Kaneki. Degi tumbano ya toge vya hadu. Toge vya hadu toge vile. Nagero ni anse briniera jashita waist trainer. Uwe. Iyo goti shio. Kuguri. Natikuwa dira kukati nijoru. Niche gani ilu taga atumia wega maria dhaka. No idu tutage hota. Tika na ina idu. Wewe ngo wikara gutigana no na wero ahota gwikira tiga kuona nie ndi muru na gitagi yako eke jikari oro ona kitu moro na guko akaje na guko twina cio ona alis kama unie je ona guko gwitu tuli ona cio ko ona tumiere a Kenya mari jo furuli wa Kenya ona lin a body akajira lin lin era gonde body shapers shini shiru taga mwe wega wow ha makoro mare yataka kogo tutikiuma hau no gukire tugukiaragia kogo omuthi uyu ni gugwaragia roma mwa Musa ona kana gatige hithe kanyoba agatwara gathajini da kuire na Musa ona ikure nyoba ini ya Firauni da kuire goro na tondu wako aga kunoga beo igiuragirwo ni Firauni gai yake bekuthira thutha wa miaka 48 niyo yarutiri atongoriri Isiraeli na ikiheo manto ya leadership. Ina idhugu rakuwa goro. Uyo rakuwa goro. Atitono mwiritu wa kunia shira mwono wa bere wa kere na waga tatono waka na waga tanado hithe no. Tutiego kuwa goro. Utakiwe shia nisho niki. Kutuwego ni maruwa makali wa niki kiega kiegi umahano ya soa kiko ima kedo kiega. Kutuwego kumiri ni ya mwiritu shio kumweda. Todo gutiri kidu kira taku ujie na wedo. Wedo kirita maurumo maiki muno. Hako ima kidu kira. Mwana kishu guruna ranyu wakati ya wawo. Ate mamini urugire. Dukana noge wa mshiri kumuruga gira. Ikaragadhi ukamu weterera. Oko hini adu mumma mimogi. Mutumio yu ikaraga wete ye mwana waku. Adhi anywe okia kukodhira mwana wako ikulire. Tare mudhuri huwa ee. Nadiria kukutawo ni mwana wakwa ni njathi two ni madiko ni kuri kindu kiega gikoima ngonyitirira muoyo uyu andu makitha kuhunji atia ndunyitirira muoyo ucio ginya rire atia ri macokagia andu njirairi ya muoyo ndukimunyitirire ginya rire agacoka njirairi ya muoyo one waku kamweterera ona thugumira ni atumia ri ndirariria ciari ri mena ruo ciania ciana cio cienya na kinyuaga na atumia magathugumira mattress ndukana noge kumwonikira. Oko higela niko hujia nila hujia nila inuwa madhayo. Asio maso kagia dujela ini ya mwoyo. Magatora igoro makege tetajata. Nita mshikilia mpaka mwisho wadahari. Todo shena njige mudu amenya niya menetuo. Aga kuwa goro. Onoko longutore teri habu maitamere matatomana matano matana tulukano. Nekole kido kia. Osio osio. Taruhe ruga nuruwa hutiri munuruwa mwiritu umwe. Othe ndoni nilugi trendi dhe inuwa social media. No da postete bishe shio. Netodo wako da kuna ni wirori ya rutara. Na nigushia ni mwashio nina damu na ni mwuko njita. No mwiritu shio ni atumire goro ya kwe turu umuno. Atiri mwe farafara ini, atindi farafara ini. Ati agikuna agishamani ya na mwana kia wari. Classmate wake. Ni mwari lika nudu shio.
atere classmate wake atia muonare agikena muno na kehidi umenye ari chokora mwana kioshio akimuhibiria kimunyita hau hau makihuruga selfie muyetu jene muyetu ramuroko na te onake doimirite weroine no ni guteithia kuria kunyitirira ati ni ho athire makiambia kwaria na mwana kioyo ni ho munyitire ginya kimutwara rehab no mwani kana karwa no kau nyingi meri haba kihuruo bisha akimiga ati rehab muyetu shetono wa muri hagira ni athia komuona oyi komuona makahuruo bisha agakaiga thini wa archives kana gallery atura gogo agitura igaga igaga nyingi athi atu hari hajuragire ngoro riyo mahuriro bicho gishira ni boyfriend na girlfriend mwana ke muthake mutugu ati ni ari ni uma rehab ni wosho ni athi ndu ni ona wira ati hari ona ile wira ni hwa kwireire ndu ni tushe posite bicho hari mabani ni mwana ke ucio uri amashamani nake day 1 ginyo ya mathite undu woyete anga mwaka anga miaka hari ya ndu mwana ke ona ile wira agikwira ho ndu andigite rwana ukauga o euri mwana yikoro muyetu ucio danyitire mwana ke ucio brother uthikiri nyu muri andu aria a Kenya aria marenje wa bururi wa Kenya mwina a Kenya nyu me guku onokorwo nyu agagathie na mutwe nyitirira mundu ucio wahota gukahe umwe ni tondu wake tiga gukua ndigo mwa nyitirire na bia munyite totika noge kutuanoga shaitani akauga wero kamu ukaigwa kwa hiyo dole mo mwana ngi ni andu anyu kaingira guko makero nywa ifio guko guko nyoza maki wonywe onywe onywe wagane na wikero odorenda guko diuragi andu kogo make make defile na magokona mothe toti guko akoro Gertrude Priscilla ni amenya ni ajira so sad because he later died ni akwire tuti guko akoro ni we wathe wako hari odi nyitirira ni juu wa the waku hali uri nyitirira ni mudu motho maganake riu ni hinda ria gucarania mudu cio ra mono kamwihuga aiyaga nguku uri waigu ikaria thi ukamura wiyaga nguku niki na ni kio gwiraga ngigakora muingi mandiko ni matugiretie ndukano eihiga uguthe mudu murage turiagirie tutiria gwitatha kame moko metu ti magwitatha kame turi ruriri rurathime ndukano e watho guko ini kuraga dole kai ganowe wiki wiro da wakuraga mudu cio wiyaga ri utana mbake uri wa munyito kamurena wiyaga niki wiyaga niki uri wa munyito muriete ri brother ni twari umuthi ino ni brother to brother talk o muriete ri tajira tiriri uhangaishaga mami niki na kwendia thufuria ciake widagie niki kuri mwajirie ni reverend thinagia mami witu tonda nyendete endete ciana iria ciake ci murimo na ningi mura kire gyothe uri guragero ni acio ni thiki anangaga kuguru kuna mwana kisho niki ni spirit ya rejection na discrimination gira mamu wao dutina na uhoro wa roho wa muthuto kanio no tige kumena muruguo ngimwira guya ati kana uyu ni wigeririni agatuma wone ngai ndumunyitirire ngimuria nawe tagiturite wi mwega ngimuria maitu tono ndi mwitire maitu ngimuria kuma riria waciari guturite wi muthingu na wi mutheru tatiga kuno uyu ni mwegore ya thufuria cia kuna ikombe ni indo cigana we wana yesia ngai ngai ega gukiriria ngimuria tucoke haria fairo ini cia tene gutiri wire tu ini wa gutiri anake wa ire ukimauta kigogona ini mugithahie nao akijira na niguo ngimuria gutiari airetu wa yega kanitha ini ukamaruta mugatha mugethagia na wakinjira ni kwari ngimuria gweri to ndu athirorire ti ciana we single mother urenda kunjira ciana cio ni ciithi omwe akinjira gutire gaithe na kongi na ina ciana ithano gutire gaithe na kongi ngimuria aci wa ciana na anake acha jerite na athuri ene ugu wa yega athuri ene ri ngithigo gore hiye gukinyiria gia kuia gia kuhangaisha nyiterera ngoro eno urari gukirie wa handire riu nawe nyitirire ngoro ino renga rurira ruru na wambiririe guthondeka kogu rucini rwega tugira ngai atuiguire tha aturirikane ngai twenia na guoko ini gwaku thengiu ni watwaririe ta ciari ati tutikanoge kunyitirira ciana citu
tutikano ge gutirira ciana citu tutikano ge kunyitirira wa brothers our sisters our parents kana ni spiritual parents kana ni ni arata aitu tuteithie ni tondu wikai turekere ni kuria tunogete tukarekereria ciana citu turekere ni kuria tunogete tukarekereria wira waku turekere ni kuria tunogete tukarekereria ndungata ciaku turekere ngai toneana ciana citu iria already ni ciambiriria kigeranio toma kunika na itura thakame ya Jesu Kristo na taciari twaria o kiugo kimwe tu twaria kirathimo ciana iria itari manye na itari maithe daruga maithe nyaine ndandungata na ngombe ya wĩra waku ngĩaria kĩrathimo kũrĩ ciana icio ciana iria ciakuĩrĩirwo nĩ maithe manyina ndaruga maithenya-inĩ gũcirathimithia na ndaria kĩrathimo kĩa ngai thĩ na ngai roho mũtheru iria cina manyina na cina maithe ndaruga maithenya-inĩ gũcirathima ndaria kĩrathimo kĩa ngai thĩ na ngai roho mũtheru nĩ ndagũcokeria ngatho thank you na kũrĩa tũrĩ aciari tũranogete nĩ tũgũcoka magomano-inĩ ma njĩra na tũtigũcoka kwĩhia rĩngĩ Ngai witũ ĩkai mwega na Ngai witũ ĩkai mũtheru. Thengio nĩ watwarĩria na tũtikũnoga rĩngĩ. Na kũrĩa tũrakinyĩte tũgakinya thĩinĩ wa comfort zone-inĩ nĩ twarahũka nĩgetha tũtirĩrĩre tũhingũre maitho. Tũkũrane harĩa ũrenda tũtirĩrĩre. Kĩrĩa tũrona gĩtagĩthũkĩte tũmenye no kume kĩndũ kĩega. Ona ithuĩ kwĩ hĩndĩ twathũkĩte na andũ makona ta tũtarĩ ega. Ĩndĩ Kristo wa Ngai ũgĩatha andũ magĩũka magĩtũnyitĩrĩra gũkiuma kĩndũ kĩega. Thĩinĩ witũ nĩ ndakũgoca na nĩ ndakwambararia na nĩ ndagũtũgĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru twarathima rũciaro rwitũ ona rũrĩa rwĩ mũciĩ twarũrathima rĩthiĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru ona arĩa angĩ megũcoka mambĩrĩria igeranio twaria kĩrathimo kĩa Ngai thĩ Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru ndarathima andũ aya twĩna mĩtambo-inĩ ndarathima athuri aya ndarathima atumia aya ndarathima anake aya na ndarathima airĩtu aya ndarathima Kenya arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na Kenya arĩa marĩ nja wa bũrũri wa Kenya ndarekeria kĩrathimo gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru twahoya na twĩtĩkie na ithuothe tũkoiga amen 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 no kĩmarathima Ngai ndũkae kũriganĩrwo nĩ rũciaro rwakwa ndarathima ciana ciakwa marathime nĩ tondũ wĩkai ndarathima ona mũthuri wakwa ndarathima ona kanitha wa Ngai wa Theophilus Church ndarathima Theophilus Television ndarathima ruti ya wĩra ũrĩa tũhete thĩinĩ wa Theophilus Television arĩa monekaga screen-inĩ na arĩa matonekaga screen-inĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao Ngai witũ nĩ ndarathima rũcinĩ rwa ũmũthĩ ona arĩa tũciaranĩirwo brother ciakwa na sister ciakwa ona aciari akwa nĩ ndarathima all my niece and nephews ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao magitĩre nĩ tondũ wĩ Ngai nacio ciana iria itarĩ na maithe na itarĩ na manyina itarĩ na andũ a kũmarathimithia ndaruga maithenya-inĩ ona arĩa matareka igeranio nĩ ndamarathima ndarathima anake aya matarĩ na maithe na manyina ndarathima airĩtu aya matarĩ na maithe na manyina ndarathima mũndũ wothe ndaria kĩrathimo kĩa Ngai thĩ Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru na ithuothe tũkoiga amen and amen and amen hallelujah Mena
ire kanera odone morimo moru na oiru e morimo ninagadu kololio wote anode mage menana andoitura mamenane odene manina naga o modu alagia sioreo geulu
yuaga Ega die kaigera mutelo ini Ega temuo yo wayo Yeah, oh my.
Mutue, mobile,
yedu Kina ya moyo ni mudharafa Aterea ohiro na minyara aloina Moka na maguru Mute iguru agikuwa Momirige muno maruti yedu Kina ya moyo ni mudharafa Bendi ale kidi dio mutwe naruyo rajora nimunene rone omilinge muno marutendo tiraya moyo nimudarafa Yohana wasebendi arugirwa na nyungu atwereire beso atugaga Danai, Momirige muno maruti yedu, Kina ya moyo ni mudharafa, Ilipoambiwe muoyo, mudharafa iguru, Bururi ucio abeirwo, ukienyenya wothe, Momirige muno maruti yedu, Kina ya moyo ni mudharafa Aridara mayo, aoliro anamiti Nagithi joe mwoyo, akire kwa mutwe Omirige muno maruti yedu, kira ya mwoyo ni mudharafa Tomagu kwa kwake, adesiro na ikimu Nakira dhona mbegwe Akiuragwa na maiga Omirige muno maruti yedu Kira ya moyo ni mudharafa Matayo akorirwo ni thigari ya githoma Onekuo maundu mega Monekaga mothe Tukoiga wenda we maundu mega Bate kere maigoro Kouneko maundu mega Monekaga mothe Tukoiga kere maine Nekuo koya Kere maine ni odiewe dharatie Hayaya kere maine Nekwe itorora Bere ya gai mwene hinya. Wow, gai wito. Arogosho na barario. Mukiri ya garu shiniro umothe. Mwega da gai dhaki yore mwe. Jesu arogosho. Na Jesu wa muradme. Na Jesu wa romu ikawega. Aromu ikaria na mwemenyagirine. Na mwemitagirine na mwole idhagie. Nitodo wako erutera. Kuromirira kiugo kia gai motora moyo. Na kurumirira ti kuo kwega kana kuigua ti kuo kwega ta kuigua uhoro uyu na kuumenyerera mundu gwito Johana wogurio arerirwo ciugo ici Johana ati gukena na kurathimwo thiini wa Revelation chapter 1 ni uria urithomaga uhoro uyu akaigua uhoro uyu na akaumenyerera mundu ucio ni urerirwo ena gikeno koguo reke ituthome uhoro uyu na nikio turathoma ni tondu ri ni ihinda Liria kai ya tuhete liya kudoma. Nikuli hii daliri yuka liya kuhudhira kiuwa weke. Yani kuhudhira. Kukiruturuna. Nikuli hii daliri yuka. Huu ndiyo wakati. Da 2049. Tuatonya vini wa a service. Tuya kere ya tafari nino ya kukuku na vyodhi kunothiru. Na tuwe vini wa Theophilus Television. Na jitagore vare nilecho wakulia. Na wajitarecho wakulia noliga. Na wajitare RK. Ona rio nirio menyeretu muno makiri. Arkei, nikuwega kana recho ui mwega. Mwode neji teka gane makwa. Na kagetea gai na kabarari ya ritore. Kwa tutore kiugo kia gai. Tutonye lini. Tutonye lini wa second service. Na ugulio tuwa kahilo ni Pastor Monica gai ya kimuradhi mesana. Tutonye lini wa second service.
twirutaga tutonyaga thini wa old testament thina twindiwe ifukuria ria Deuteronomy ni ifukuria muthia riri maria makendikirwo ni Musa ni turakeiwa Musa erekeire kuhuruka ithe ndareriwa Musa ni ngukuhurukia ni tondu ni thagathagite Joshua nigetha na kirwo nigetha amunekere wira tondu mundu ndetu thumbi onene kiugo ne kiuga gate thumbi onene ndetura agambutwo mwetene na tene aria ngai akuigite rugama wega kurigega agugukira me thutha waku ukehuguraga okay, guhingo ciothe ukamenya ni kuri ega me thutha waku kiugo ne kiuga gate thumbi onene ndetura agambutwo mwetene na tene aria ngai akuigite rugama wega kuriega agugukira me thutha waku nani tikwagirira nigwitikirika haya tikwagirira nigwitikirika riwe no winyarare hari uri ringiura nyura tugugwa tirugaga ciko house ri muthuri wakwa katari hakirie ni kuri mundu rakuona uguo tu hi agakwiriria agakwiriria ngai witu ni mwihoge kuna ni mutheru na ni mune na ni mutu kugukiria wo una we wina kio ni kuri mundu arakiona ni gitaru dekiraga kugaka motire mukinjira ndi muthaka ginya damaka Nui ni mutiui, taruga nika miaka igana, nika koro, kena miaka na miaka ikarieti urogu. Ona kia kira kuni, ona koro waguhiri ni anoo nego yukuduku mweginya haile duona kaka nika rogi kaumete kaka unaindagi kareka kaka. Ni guo ukuru. No, nini nariyadi mikiri uga tehe wacha wazee hukumbuka kendiri kane kaka. Na kia kia kiri ni kweri ni kweshiri, niyo andi ikuri ni kanadi ya fuatida ni nagia yelo. Didika niya tehe sande ya bere. Ya tukihuji online dekirite gakuo gaka ndiguo ani zeri sandi ya breka na yake eri dikana yari ya breka na yari yake eri kogu dagi karirikana na dagi gekira ndiguo kugaga atiriri a dagi gekira ri mojira nikathaka no hari ni niguonaga hi no ndoga atiri kai ni moya nikame akamige niguona ni gakuru ni kaumite turigi koro waguhiririe no ukone no mwajira kogu he mundu rakona handu nikega no ni nguonaga uyi gakona kuri tikuwa ndiro igati njambie kuigana maundu mako handi nda maundu mau no ni kuga kugaga atiriri hari uri no ukoro ringi ni uri nyarara ni uri mena uki uri ati niki kiega kingiuma thini wakwa ni kwi mundu rakona ona ndakomaga ni gukwiririria na gukena niwe ogwotu kogu tiyaga ngai no gacokagiria ngai kaatho ni uri ohana na kino ria gutwite tutonye thini wa Deuteronomy kogu hau tukeruta atiriri na ili nyambura ni ajira ati amen ready for the second service mam huku maliza story ya pastor nitamaliza leo ikare ukidirikana ge nyambura ni wenda atuze kitale wako kanya dikira huku maliza nuka rugano ndatigaga tari karike tuli uragie nyambura no utarandirikania kogu ri reke turore kiugo kia ngai mutura moyo twirinyu wa second service twirute kiugo kia ngai mutura moyo estere karaja ngai akurathimaja that african dress is beautiful rk ona lydia dutanera jira true you look wow old is gold haya thank you ngai yarogo shona barario nikyo proverb iroiga thumbi one nende turaga mutumwe tene na tene guina dakutu gugigo horo wa riboru ate niruine gurukero ati haria ngai akuigite rugama wega kuriega gukira methutha waku ati na kuri andu ainega rwimbo rwa kauga ati na kuri andu marakwirorera makoria ngakinya hauri riu nawe hau ni kwimenura imena harioli ni kwimenura imena hana tani ngikiraga kuoga ka ruci ni jugira a waze hukumbuka kejikiraga kagate ni gakuru no goka goka gatina hano guo kwiciragia no ri ngikira tigo gekwa uguo kwiciragia kogwo nawe tweruta ati ndukai kwinyarara ndukai kwimena uguo tari ni kuri mundu uragia ithe Dennis mutaradainire no idiriu ndoiga ni sori gai nimenyete ni uje siragia no idiriu ndoiga ni sori gai nimenyete ni uje siragia wow gai witorogocho
na barari na nidarubo haha ni rwimbo ngugite ni ngatho muno makiria na rwimbo ruru gukarwa Pastor Simon Ngasha ni tukururikiriria naruo na indona mutumia wa Simon Ngasha Pastor Simon Ngasha ni wega gutia maguta macio Pastor Simon Ngasha ni anoga ajira te morning mambo ajira ni Mrs. Pastor Ngasha Simon Gerard Chege niwe winite giambiriria rugendo kwari na mathina ngatho muno makiria ni tondu wa kunuga Mrs. Pastor Ngasha Simon kai amwike wega icio ni ciana ciakwa koguo Ngasha ngimwita mwana wakwa ndikorogo na nganja ni mwana wakwa uciari-ini wa nyimbo Ngai witu ni mwihoke kuna ni mutheru mundu ni aririkana nikio uigua hari uri rugama wega ni tondu Ngai witu ni mutugi ni kuri andu amungenyiterera magatuika itugi cia kukunyiterera muthenya wa rucio na Ngai witu ni mutugi na ni mutheru na ni mwega na ni agiriri kugucio koguo ndamaroro oguo ni kenaga na ngacokiria Ngai ngatho ngamenya Ngai ni wega ni tondu no wa guthiria na njire mwene iria ingi hari muturire-ini wa ngania hari muturire-ini wa ngania hari muturire-ini wa ngania na ngabararia Ngai na ngatugiria Ngai ni tondu ni mutugi na ni mutheru na ni munene na mundu kunyonera mutungatiri Mwangi John uria winaga ni njui no ngakinya nie ni njui no ngakinya bururi uria kugutarikia na ndikoima guku thi nie Ngai atakinya ni irie cioneki ciakwa ciothe nie cia muturire uyu mwire amungeithirie muno mwire ni agethirio ni mamu wao ni ngoro yakwa na meciria maramwiciria muno Ngai aromwika wega na muhotanire na ngaria kirathimu ni ndirikanaga rimwe ngomete thibitari ndi Coptic jikitwo operation ndaiguite njurĩtwo nĩ hinya mũno na nĩndakinyĩte mũthia no nĩ njokagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ ndarĩ na thĩna wa mwĩrĩ na ndarĩ na ectopic pregnant kwoguo pregnancy kwoguo rĩu thĩna ũcio nĩguo ndarĩ naguo rĩu ngomete hau ũguo gĩtanda-inĩ nĩ angorire rĩmwe hau nĩho twacemanirie na Mwangi thibitarĩ ndamenyeire thibitarĩ nĩho okire na akĩnyũmĩrĩria mũno na tũkĩhoya nake mũno ndũgĩitwo ĩkĩambĩrĩria hau na hau nĩho Ngai akĩheire mũrigo wa rwĩmbo rwake na ngĩkĩmũthakĩra ndaitwo akĩmũrathime na mwĩke wega tiho tuma icio no gũkĩaria tu na Ngai witũ nĩ mũtugi thĩinĩ wa gũcokereria Mathani 23 nĩho tũratigĩrĩire na nĩho tũrarĩkĩria tũratigĩrĩire ha wapendwa tũratigĩrĩire harĩa thĩitwo vaski tũratigĩrĩire vaski nĩ tũrarĩkĩrie mutima ajira kana niturarikirie niturarikirie thini wa verse 20 a chapter 23 adwa Ngai mutiko jaririria kaitumenanire kaidigiro diwika gogo Agustin Ambatia na Judy Jerry na Jotkieri mutijire na Jacinta Muthoni ndakuona Damaris Dungu ndakuona Lydia Duta ndakuona mutijire hara turatigireire tandora mwana wa Facebook tokoro nikuwa makijirire Hali ya tulatikia hile wa Deuteronomy 23. Janet Mwangi dojere na Lucy Waboy. Ona mudo wito Joyfrey Mbogwa. Nidakeona. Rajira kindly. Joyfrey Mbogwa raugate. Kindly thank you for your good service. Kindly I need your assistance to get a job as a driver in any NGO's patastron. Thanks in advance. Kai witoro weka maudomera. Nikado no ni chui eketorisho ni tukwaria nyono ujaririe thimuine no nyandikire message Sherry Francis Asante na rige kwa gukoro he mundu wakeigwa hihi hena wira we hau he mundu rakihoya wira gikoro we hau no koro ke muhe wira na no nje kana no ujaririe na thimu yako na namba yako ya thimu niweyo 0721237982 dero ni George Kerry Deuteronomy 23:24 ni utura igira tareke toke igira ni getha tuigwe deke tu itobiri 21 ati hindi rio kehita mwihitwo kuni Jehova Ngai waku ri ndukana coke kugia na thia wa kuhingia ni gukoro Jehova Ngai waku ndari hingo ataga kuria undu ucio naguo undu ucio hihi wahota gutuika wihia hari we no riri ungiaga kwihita mwihitwa ri undu ucio ndungitoma aha wono tawihitie undu uria waritie kuimakanwa gaku ni ukaumenyerera
ukeruta ukerute kedu ya kurutuo na kuyedera ota ulewele ile Jehova Ngai waku na kanua gaku ati ni ukarutaga. No horo yu ni musho kere ni waretio theini wa Matthew chapter 5 kumahari ya baso. Githoma Matthew chapter 5 yodhe ni waretio muno. Ati hidiro kuhita muihitoa ni turakiroli yetro na turakiruta ohoro wotheru ni turakirikirie hau na turona atiriri ni kudirathoma niho ndona ta dagarara ni mwodenyerio muno ndona ta twi verse 19 ndona ta riho turi verse 19 ndona ta riho turi tarorai dona tari hotiri to 19 yoiga dukano horere murwa ithe wanyu kindu ukimwitagia umithio wakio ona ari umithio wa bia kana wa irio kana wa kindu na ki kirie kihoranagirwo ni undu wa kuona umithio mundu mururi wa hota kumuhorera ukimwitagia umithio no riri murwa ithe wanyu dukana muhorere ukimwitagia umithio nigetha Jehova Ngai waku akurathimage thini wa mafururi thini wa fururi uria uguthikwi gwatira utuike waku mawirainini mothe o maria ugaikagia guoko umarute ati nigetha ugiege na umithio mawirainini mothe maria ugaikagia guoko kiugo kiranda gutwira ati kana turenda kurutwo ni kiugo atiriri uhoro wi umithio niki umithio ni iria tumitaga ni interest na interest yonekaga ha interest yonekaga hari kwa muhiano ni twathi ebengi ni itagwo ni twamera matuhe mbeca magatuhe roni ni ruo rwitagwo roni kanekerwo bengi ni cokaga ukaigua ni racharge kindu gitagwo interest na interest kana maciaro ni mo maroraga andu aingi to up loan ni rationa thimuini to up loan twathimo tutu ni turoraga andu aingi muno koro wa hota gutwithema tondu to up loan toto ukioya kathiri haha ni hari kindu gitagwo hidden charges matikoragwo matwirite na nicicio citagwo nicicio matutwarithagiri ukaigua ni maciaro maciaro ni moragite andu aingi muno interest ni roraga andu aingi tondu thiagwo kariha interest nene ona gukira kiri uragurire koguo ungihota gwithema to up loan toto Ngai agutethie ungihota gutweherera tondu nitutumite andu aingi magakorwo na mathina ndirero ni Janet Mbogo kaje Islamic banks they don't charge interest Kenya damaka ni Kenya ni kuri mwego ko Kenya haya yero gitutaithia maciaro ni moragite andu aingi na haha Ngai aheana uhoro wa andu eri muru wa ithe wanyu na mururiri mururiri no mururiri a eketobe tushoke hari habiririo hari gugutaragiria uhoro wigi maciaro ndakura maciaro ni mumaroraga mundu no muthi uyu a ni witikania nani a tenu fegi ya fururi kana fegi ni ireci fururi ni wito wa Kenya uria iracharge muthenya wa umuthi muruti wa wira wa kou dahana nagio na muki wa muki taru ni githi fegi nina kana saku nina de mururire hari fegi iyo niki tondu ndiri muruti wa wira wa kou koguo ri adashoka adon matiranyita ni dashoka dithini wa Deuteronomy 23 na dashoka hare verse 19 dabiriria verse 19 dathoma verse 19 na verse 20 kogo niho turarora undu wigie umithio yo kogo dadi fegi niyo dimurure to ndiri umwe wao no uri uri ku kwa uri uri age age charging cia mundu ucitingihanana na cia kwa mumi mururire ni mundu muki ucioroka agoka dathi gwetharoni dathi gwetha reke joe ringi kwa gukoro reke huthire mundu gwito Monica
Monica ni my sister Monica Korea, blood sister. No kemuthenyo muthi ajire atiriri o the man menyeri kujitaga mama mama he go ni deda uhegirigire ni gugucokeria ajitia giri icio igiriri guru ndi mutumia wa tama sister wa tama ndimetaga sister na brother wa tamani uyani wa tamani sana wameona tamaa roho ya tamaa inyo sana demu yengo kuna igirigire on condition ojo kenye shina magana matano kana agiri adako he o mweri o nire o wiki nire siyaraga o wiki nire siyaraga kogu ego kete kule ni in form of o sister hudu umahau noyo kadami tinia umudhi yu nogore Janet Mbogo todo ni tuwa ine kana Ruth Kimani, kana Masishiku, kana Kate Mwaura, kana Esther Karaja, kana Agustina Mbatai, dimwire ni ujui, kana Aliswa Washeke, dimwire kana Irinyaga, dimwire, mwari wa hithi witu kana muru wa hithi witu, dina gathina dina ko. Nidirafa tarau hei giri ikomi. Ajiri etiriri, ureda giri ikomi, dina kaudu kada nyerete hei giri ikomi nivu ushokeria. Dadi kuliwe toni de moe. Nadi nadi kuliwe are geshiri ya ni maumithi omariko kwe na my interest. No akane gira dhudho wa wikaraga kashoka jirete. Nwami ya beshi jiri na masiero. Roho wago koroka. Otumete mwana. Arako obidhi ya nina. Nikiro na amami na mavava na matata na mamama. Toa shera kwa umeshi. Niku hatu ikite tit for tat. Gwekire na weo jikire. Givye kudi givye na kedu. Todo atakere kedu wekohe. Nemo goda ini dagenyu ni naginya kegwa. Dagenye jira doma. Ite dodi yoko doga tidoki ugate. E unare korone murake jire. Te monyu koro uko kutena marigo maihule tamo goda. Na doma siki ya da. E unike hariri na toa rutu mahali nige jire. Matida mageto he ngano. Luko na doma kinyire hadu atire. Digo kohe todo heaga. Nimura nyitogo. Thailia shia mudharafa. Todo tunyitida nityo ni dhakamea mudharafa witu Jesu Kristo. Widore wa mudharafa. Okehera. Widore wa ma. Leu nipesha. Urakura ginya mudhuri na mutumia. Makira aduna na besha shia interest. Ninda kukobiria besha na duja okehye. Aboshoki ye mashiero. Kwa za tumia nigyo tuwezina. Dimutogoleti. Urakura gira adura bishop. Dimura adura kakamura adura. Nwame adura jokiria besha shia kwenye niheka ududiria daga kwika. Ugo kamura adura kamura adura kamura adura. Kwanza nye dimuruna kura adura. Nye midirotumode mafegi kara adure. Kamura adura ginyaka adeha. Kuhuli madiko makaiga atea. Ati ukoro waliri mudu shego ukira. Mudu shego kagira na ajiririko. Nigitha wabiriria biyachara. Mudu shego kagira na ajiririko. Mudu shego kiri na ajiririko. Nigitha wabikure hevi na nibesha. Na likoro zaidia. Nikiorelo ugiko horela muru wadho uwe kedu. Turu niju ikuina sako. Niju ikuina fegi. Giuka kuriwe. Ninyuma na mate doka kuriwe. Na duendi uwe. Niku menya nikuli shiko wakulia. Kogu niku menya doka kuriwe. Ni uko uwe vera. No! Wadhi uka garuruka. Digiria duwe igigeza Monica Wakamole. Nani aje gireira muno Pastor Monica Wakamole. Igigeza Niku hetu ketia doike. Gioka kulewe. No waka doka. Kwanza ni kiuda kwa ratiriri. Umidhi yoyo kana interest ino nire heiri ya do. Okoro kuwa abi ya muno. Adu mga tuwe. Hey, no amea na ilofi. Na ilofi do kire kwa dhabesa. Tu kire kwa dhabesa. Na nikio kira adu mamone. Adu marako matakinye hiri ya matuko. Kwa sababu watu wamekua walafi sana. Adu makoreto. Adu walafi. Adu mareda. Besha higo shiothe. Higo shiothe. Ni besha mareda. Kogu gai ya tuta hivye muno makiri ya kanitha wa gai. Nogera jira. Ugoti niliona mamu mingine. Niliona mamu mingine. Anapatia mother-in-law pesa. Iko na interest. Imagine. Mother-in-law. Mami ulea kushiari ile mudhuri. Mudhuri ulea mwethe tenake hido isio. Washa wakamu negera besha. No kamu irashina mashiero. Ugo ni wadume kamareka. Neuru, mudu wanaoka kariwe alimuru wa thogu.
Ivini kwera pastor Joy wa hoire wetirie mudu ngiri ithano twari murata wake kimura ti he ngiri ithano die kuhingirwo nyumba na nyumba ri haga magana mana ru ndari hite mieri itano ricio kaga almost ngiri ithano akimoya ngiri ithano akimun athiria mune amwetie ri amure kari we nyumba igukihingwete twigukuto mutumia korirwa gya kana kogwo kimwete ndoka kwetio mutumia ni agire mwana I na ndathigira mutumia thibitari na ndiri mbesha nyumba ni kuhingwo he mbesha ndi he nyumba na tugitugutigaragire mutumia akimunekera amunegera wega muno akinina wiki igire agithie kimwira atiriri mbesha ciaku ndona ngiri imwe nyukunjitikire ningi thutha wa wiki igire ndehe ngiri igire kimwira ndiri na thina oria ukaigua ni ukurehe no ndienda ngwire u ni no ni wira ucio ndutaga ndegera maciaro mau koguo ri ni umenye ni ngiri ithano ndakunengera no cina maciaro ndaheirwo maciaro manene o wiki mbeca icio igaciara witigire andu akiriha mbeca akiriha mbeca itirathira itirathira tondu kurire mundu ariri muru wa thoguo muru wa thoguo ukamukaira ukamwira ni njiriga gukaira mundu nani handu ndari hatikaine nene muno ya mbeca na ndabataraga ngiri magana mana na agikorwo ndiari na ngiri magana mana ndoire uthimu ngira mundu umwe tu ngimwira ni uhoro mwega ni ukuhe ngiri ndari murimo uria ungi by then ni ukuhe ngiri magana ndenda ngiri magana mana ni ukuhe ona ndacokirie anjirie ndumira account Reverend na tutiine ati guo muno tugiu ati ni urata munene akindumira na toni ndamwirire ni ndimuhatirire ku ngimwira ndimuhatirire ku na ndukana ndure mbeca icio ureke nyambe horerie handu haria handenyeretie akinegera na ndanjurie na ndanjaririe na turaikarire ti mwaka wa mbere wa keri wa gatatu wa kana ngimwira na nioe nioe hari undu wandenyeretie ngimwira ni ngagucokerie na ihinda rirakinya ngimucokeria mbeca ciake niguo ndakinyi ngiuga ati ikorwo mutumia uyu ni faida ndariire ingiamunengera ndimunengere nginya mbeni wakwa tondu ingihota gwika atia wiciria ni kuga ndiaheana kwa muhiano ngira Ngai tumuririkane no mwike maundu mega no tume Kenya guciarike mbeu nyingi ta ino ikunyitirira tondu kwa gukorwo ringi andu no makuone na nja no thiini ugakorwo he handu hatiririkiire ugetha mundu ugukaira akaigua agakwatora koguo ni kuri arata ni kuri ona andu umuthi umaihuritwo ni ule utu wana utu wana huruma cia kunyitanira koguo nawe ri Janet njogaruga a friend of mine had an issue she borrowed 10,000 and ended up paying over 30,000 with this lot of threats imagine atoka kuri haicio ni ukiui ni kuri ndu makoragwo uguo mundu agiuka gukomba agiuka gukomba ndokaga gukomba tondu ena cio na koragwo ena kindu gitagwo pressing issue imuramuhihinya guti mundu agiuka gukomba thia karie mugate kana kanywe cai kana karie matumbi ni undu gutenyeretie na niwe gugiko ndu wothe ri uranengera mundu umunengerage na gitio kinene muno koguo Ngai witu tuteithie ni tondu ni mwihoko ta wicirie uka mundu agakunengera ngiri ikumi ucoke ucirihe na over 30,000 mundu witu cumba wanjiru urauga ati mamu peane mbeni wako riu ingiokire gugitio ri ingia kimwirire ati tindi kimwire riu to ugithire na ciana ici ithatu na ciana ici gugithie nacio ithatu ri ona no hathara to no irirĩaga ruciinĩ hwainĩ na kĩ na njĩra ĩngĩ rĩ ndũreke njikare na thirĩ nginya rĩrĩa ngoka gũkĩũrĩha koguo Ngai witũ agĩtũteithia nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru koguo mũndũ ũkagũgũkaĩra angĩkorwo wĩna position na nĩ wega kwĩraga mũndũ kĩambĩrĩria nĩ kwarĩ mũndũ ndamwĩrire atĩrĩrĩ na waregire kwaria ũhoro ũcio mbere nĩkĩ waregire kuuga mbere nĩkĩ ni ũngĩugire atĩrĩ nĩ mbeca ngombithanagia mũndũ ũyũ ndangĩ nĩ mũrata wakwa
athire akimuikia giterengeini kiari kiritu muno na ndugathake ngari ni yatahirwo igitahu ngimwira ni weka uru ngohoya Ngai ndagakurute gukothe tondu wagirie mundu uyu agukaire e thibitari umuteithie umuririkane na kwanza mundu uria wari murito tondu ari thibitari na muthuru wake ni akwire riu kwanza riu hindi tuikite tuharambi tuingi muno ni to muthuru wake ni akomete thibitari gicoka ni atigwo na yenda ni agia mwana ni agia ma complication ni gukoma thibitari ni nako koguo ni andumiria kijia reverend vihe mundu muna ni gukunengera mbeca na unjukire nacio hindi to ni ndagithia akumuruta thibitari ngimura koguo ni tuateithika handu hanai ni ngithi gicioya ngimuhoera ndanjiririe undu ngimuria atĩ na rĩu rĩ nĩwamenya ũyũ nĩ mũrwaru e thibitarĩ ndũkae gũikaraga akiuga niĩ ndirĩ ihenya o rĩrĩa mũndũ agoka akangora ha anjĩkĩirie ũguo niĩ ndirĩ ihenya akangora ha o haha wangora nduka-inĩ ĩno noyo akangora wĩ ngari yathiri ũguo koguo aim yake yarĩ ngari koguo mũrata agĩthiĩ na nĩ athiaga mũrata akamwĩra ndirĩ ndĩrona na niĩ nĩ twaumire tũthiĩte onake maita merĩ ngamũra ndoka nĩ getha ndũkae kuona ta henaga ta mũrata ũyũ wakwa kata ndĩkonum ta pastor konuman ĩhĩ ndarĩ arona mbeca nĩwe ũyũ no na niĩ gũka gũkũrĩha mbeca icio out of ngiri igana rĩmwe rĩa 40 rĩa tũheire thĩna koguo rĩ wĩmenye mũndũ ũkĩmũnengera mbeca rĩ ngari nĩ yathĩre ona ũmũthĩ ndĩra ndarĩ amĩona rĩngĩ rĩu ngĩmwĩra atĩrĩrĩ na niĩ ngĩmũnyita magũrũ ngĩmũhoera magũrũ ngĩmwĩra Ngai ũta ũrĩa ũtũraga muoyo magũrũ ma ataithĩ timo marerwo matirĩkinyaga thĩ mũhonie magũrũ mekĩre hinya ta mũrurumo wa andũ arĩa wekĩrire magũrũ mao hinya Afilisti makĩigua hĩ makĩona rĩrĩ nĩ itarĩ ũkĩte gũtũkora ngĩmwĩra ngĩra Ngai ĩkĩra magũrũ maya hinya ũrekeriwa kinyage thĩ athiage na magũrũ make na nĩ ma Ngai nĩ amũhonirie athiaga ngamũria ngari itũ no ũrathi nayo wega twĩtaga magũrũ macio ngari ngari yaku ĩhana atĩa rĩu ngĩmũri ngari yaku akĩnjĩra ngari yakwa rĩbare nĩ njega nĩyo nyuma kũmĩthambia na nĩ ndamĩhaka maguta rĩu nĩ magũrũ hĩndĩ akoragwo akĩnjĩra na rũciũ ndĩroya rũgendo ndĩrarora kũndũ kũna na Ngai no amũririkanĩte na no ĩmwĩkĩte wega gatagatĩ-inĩ ka macio mothe koguo rũciinĩ rwega mũndũ agĩũka gũgũkomba mbecari mwĩrage ũkĩambĩrĩria ũkamwĩra niĩ ndĩ mũtumia wa mbia ndĩ business woman kana business lady kana business man business man na nĩ ngombithanagia mbeca na waragie ma ũkagua ciakwa ndagũkombera ũkarĩha ngiri ũkarĩha na matano twathire gũtarĩrwo mbeca na harĩ haritũ tondũ niĩ ndakĩcainire nĩ niĩ ndarĩ garanta ũcio atĩ nĩ ndakiugire nĩ ndoya mbeca ĩ mũrata wakwa na tondũ nĩ ndakĩonagwo nake no mũthaithi Ngai rĩ ndioĩ nĩ mũthaithi mũhatanĩrĩria no ngĩmwĩra nĩwe kaũru na ngĩmũthomera maandĩko tuokire gũgũkaĩra ta mũrũ wa ithe witũ mwarĩ wa ithe witũ no watũgarũrũka nake Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ ruo rũrũ waiguithia mũtumia ũyũ wakwĩrĩrwo nĩ mũthuri wake wĩna thĩna woya ngari ĩrĩa atigirie agũrĩrwo na ndarĩ na kangethĩ kau nĩ kwaneanaga gagĩthiĩ ũkui-inĩ gakĩmũrehagĩre kĩndũ tondũ nĩ ekĩrwo nĩ athĩnjwo nĩ atonya nyũmba ngĩmwĩra ko tarĩ tha ngĩmwĩra live alone gũkorwo wĩ business woman ngĩmũria nĩ ũrĩ tha ĩkoragwo ĩtigarĩte nĩ ũrĩ tha ngĩmwĩra o haha tũrũgamĩte no ũkanjĩta o haha na no ũgeta mũtumia ũyũ tondũ ndĩmũrie gũkũ nĩ gũtunyana nĩ kũiya waiya nĩ gũtunyana watunyana narĩo igũrũ tondũ ona wahonoka ĩno ngari ĩgũtũra ĩkwĩraga nĩ ngari ĩne watunyanire igũrũ nĩ rĩanyita handũ haha tondũ haha noho ndahoire na ngiuga nĩ ndahamũra na ngĩhatherithia ngĩoya mbeca icio na ngĩkũrathimithia o haha tu no mũtumia ũciarĩrĩra maithori na haha noho nderera Ngai nĩ wamũtunya ngari yake na tunyani mĩici na henania andũ ahinga othe makahingĩrĩrio nja na magui ngĩmwĩra nĩ koguo nĩ ũru gũkorwo ũgĩka maũndũ mamwe mbeca andũ aitũ ticio cia bata nĩ igana makuĩte andũ anene magatiga mbeca rĩrĩa ũkarwara nĩguo ũkamenya mbeca itirĩ bata tondũ ũkahota kwĩra ngiri ĩyo ngiri ũka nyitana imwe na matano mũtanyere harĩa ĩ mũke na thubu njamũkie mahĩndĩ itigathiĩ
Mihana manane na besha magira hotire. Gidi yagi kukiro kire kira mera odi. Kia guza guza. Magira hotire kugate. Wee. Yeku wero wa soke goko nede hete. Heha do mudo akinyaga. Ugafatara mudo wa. Taru giri deiki wa kanya mugaka. Nikakoro muno. Apul pitu kaka. No giri deiki koya. No mudo no akoe. Kogo. Ugegatu kukola na muru wa ize wanyu kedo. Tika kumuitia na umithio. Mudu wakake mudu wa ide wanyu kana mwari wa ide wanyu. Nani wega kuwaragi. Nani hile tutikia dugu tuikadu wa kweda abesha muno. Kama kaitire motoe. Na itigu waga itire mato. Toro nigire sienyi. Hale sienyi itire itigiuma. Lugu mudu yone nyitegiri. Evi vietu guithi he Maurice Mbogo. Evi kuro kio guithi he Perpetual Gasha. Ya batiriri oguo. Evi ete. Toro diru waga maga. Luge shiria nejega. Koguo ni wega gukorwo winatha ati tugotonya he mwihitwa verse 21 then wa Deuteronomy 23 verse 21 ni hidiria ukihita mwihitwa ko ni Jehova Ngai waku dukana shoke kugia na thia ona andu aria makobithanagia mitu ha gukobithia mitu ni ndariganirwo kuga ndero ni military base itikigura moyo uwe kobwe we dukaine we shopkeeper wako bidhania mtu tiaga haramia ati mudu wa gukoba nuke mudu wa gukoba guraga magana meri ma 50 toye mathina akura I kaini athurite mudu mtamani mudu mukoro ku gaida mwedete ati huonagira aitha muisiraeli eluotrere ati riria mu misiri kana mu forena goka guturania nawe mudu wa kungia goka guturania nawe aturelu muthenya wa ira dukana muhinyiririe kana umurekererie ni gukorwo nawe wari mu ni waturaga kwene bururi ni wogeni nu haha wirugamitie tari arugamirirwo ni mundu nu haha wirugamitie tari anyitirirwo ni mundu ni githa waragirie ndu ruru magi andu ucinuragi andu ni tondu indo Ngai aguteithie Dwa shiri loge kora gari yako. Kia bedi yako merurumia. Ona shianiri yako kufuruni wa Kenya. Shitali shiri na matatu ikole te gari. Gutiri mudu wano kira roshine tuwali tena gari yake. Nigo kuwa kuwa kuhitha ne gari ya njina kana ya ide. Kana yako kwawe kana ya shuwe. Age kagura yake. Te ya adu. No iti girekai. No menye kuhikarani ya nadu. Kiwaika ya terere. Verse 22 niloga. Hei diri oke hita muhetu wako ni Jehova Ngai waku uri. Dukana shoke kugia na thia. Kuhigia ni kukoro Jehova Ngai waku. Dari higo ataga kuriyo doshio. Naguo doshio hihi wata utuika wehi haliwe. No lele. Ogiaga kuhita muhetu wale. Udoshio doge toma uono tawehetie. Udulia wale itio kwa imakanu waku. Ni ukao menyerera. Okeruta kedo. Gia kurutuo na kuyedira ota ule Jehova Ngai waku. Ota ulea weri ile Jehova Ngai waku na kanwa gaku ati nioka ruta. Ole weri ile Jehova Ngai waku ati nioka ruta indo ishio. Nihoro wigie. Hali atu igira wohoro wigie mwihitwa. Mwihitwa niki. Tododo matihio hako minyohoro wigie mwihitwa. Kiri ya kini inete ya doi hiko ine ni kidu gita kwa mwihitua. Todo nwehe tine mwihitua. No kiuga wea. Ate ukiri la mudu haria. Kutura gwedete. Nikage na mutumbi yogi na mudhulu giti ya we. Ushu ni mwihitua. Nikure iwa teduka na hiyo hekuwari ya nakanuwa gaku. Ok. Noe mkihiko kihita kwa bere ya gaide gai muri na gai roho mudheru. Kwa kwa tatu mudheru kora kwa dhikire hirie. Tonu nigoko nariko ulikiru tuka ni dhaini. Ate gutura kwedete marona na kwa gutura kwedete mwiri tu kwanza kalira. Nange mwana kia kalira. Dhuza wadhi kwa hitha tu. Mwana kero uirate na dikona mutu miyoki. Tiga wei. Aga shoka kalika niru. Kwa kwari. Kindu kiri ya kiga nikie mwihitua. Nishiwa mudu aragia. Na haria hii mwihitua heshiwa inisho mudu akera nila kidu. Na todu nila nila kidu. Dasho kaka kuhigia. Umuthi yoyo toni tole ile kire ikona inwe.
nitwishamanagia orushini tukarianira kiugo kia kai kogo kiria twe kiria tweranire na inywe niki mukage tukwirute kiugo tindi murute ona ni diui ni turutwo kiugo kia ngai ni roho mutheru ngai the ngai muri na ngai o mutheru kogo nitutunganaga hena kiri kwati nitwiriaga kiugo kia ngai kogo igithie ngarore nyambiririe gukana maundu mage iguru ni rikaiga na region wa garura kigokona otigo wehitire ni iganone wahono kaugaga kuma umuthi ni ndoimbura na kanwa gako ati ni ndetungatagira Jehova Ngai ndikage na kaingi thutha wa thiku inini ithatu inya ithano ukagia na Ngai ingi mwihitwa mundu hitaga ciugo mundu aragia na ndahio akuhingia ni kuringia merite Ngai mwihitwa uria ukoragwo munene Ngai ungikanduta thina-ini uyu ugutura uri Ngai wakwa Ngai ungikanyambararia ugutura uri Ngai wakwa Ngai ungikandirikana ugutura uri Ngai wakwa ndikagia Ngai ingi ungikahe wira ngakurutira mucara wakwa wa mbere Ngai ungikandirikana uhe wira ndikurutagira gicunji gia ikumi Ngai ungikandirikana uhe wira nindithiaga kanitha-ini ona umuthi nduonagwo niganaga mathiaga Bible study hwaini kanitha mahoya ma morning devotion na hwaini kumira magathi na magacoka ukira Ngai ukiraga ari ithe witu nituriigia ngari ndoitu turikuanaga gu kanitha uyu tugakuangania tugokanya tugakuangania andu aitu nitugutongeterera imuone Ngai thiĩ hamwe na ithuĩ Ngai agĩkũhe ngari rĩu ũmũthĩ ndĩrũgamaga kanitha-inĩ ĩrũgamaga irabu iria nene mũno rĩu ũmũthĩ ndĩkuaga arĩ na rithe witũ ũrĩa wameragĩra ĩkuaga mwena ũyũ Harima rũciũ Kĩmani oke Gĩthĩnji Wangarĩ Wanjikũ acio nĩ ũcenjanagia ngari-inĩ yaku nacio ciugo iria waririe tondu no irinyitwo riria ikanyitwo tondu wi mundu wa maheni na Ngai ndatwaranaga na mundu muhenania etagwo Jehova Ngai muhingia wa irikanio ni ahingagia irikanio koguo akarwa kona uyu ugakiririo ta ithe Jakubu tigwo tigire mura thiini wa Genesis 28 agikorwo ni ugutwarana hamwe nani uhe gia kuria na gia kunywa na gia kwihumba ngathiĩ njoke nyumba-ini ya baba ndi mugima ugatuika Ngai wakwa kiu nikiereire Ngai na gatagati ni kaindo irio kahe ni ngakucokeria icunjĩ giaku gĩa ikũmi Jakubu agĩthiĩ agĩtũũra agĩtũũra akĩgĩa ciana akĩgĩa atumia agĩũka ihenya na ciana ciake na teire arĩ na atumia na tondũ ithe ndakĩoete Bilha na Zilpa agĩũka ndaririkanire kĩu kahetũkĩte hakiri cia Jakubu ciahũragwo mũrũ wa nyina kana nĩ kũmũũraga nĩ igana hawe nĩkĩĩ werĩire Ngai ati dukana hiyo madiko maruga hibiri ukihita mwihitu okoni Jehova Ngai waku dukana shoke kugia na vyea kuhingia nigukoro Jehova Ngai waku ndari higwa taga kuri undu ucio naguo undu ucio hiwa hota gutuika wehia hari we ati ndari higwa taga kuria undu ucio na hihi undu ucio wahota gutuika wehia hari we tondu nikuonekana wit nduri muhingia wa uyu mundu mudo dige mo trust na nikiona ndo ingi mugaga ati ndathimarege Ngai ndathimarege to ni rani kana warathimirwa ri ambere ugitanga ta mwana mpotevu kogu rushini rurwega nikiki were ire Ngai ogo oire guoko kanitha ine ha nyadeka ngiri mwe ni nguruta ukiura kanitha uhana tanyura datigire ndiandikithia cirigithate kanitha-ini na ngiura tondu hindi ndari class 7 ngiona andu othe nimeandikithia mariandikithia igana magana meri igana twari yuthi igana magana meri ndari cukuru ngiroa ngiona ndiari na mbeca ndirikanaga wega muno kwari 1993 after clashes cia 1992 ukimanyi ndaiganaga atia after clashes cia 1992 tondu mamitu ndamutigite guku Kiambu na na twana tũrĩa tũnini ngĩgĩcoka mũciĩ nĩ tondũ wa cukuru twarĩ mũgũtho gũikara gũkũ nĩ tondũ nĩ twathĩnĩkaga
ni mikarire tugishoka gwitu tondu gwitu ni kwahete ya mobi gishoka kwa mayant na gayeririkane tata witu dikwiraga tata witu ni wagunda ni wakanitha wa mwa wa ngai kanitha wa ngai oha gitaba kogo niwe uderete na tata witu aderete na gundaya na gitaba ya ugu ni gutata tata udereto ni tata ucio witu mutumia wa brother ya my mom na muturu wake ni agikurukire rohuruko rota kunyina nyoike aige mu nyina nyoike kanini wa ole muga wakanitha ole wakanitha wagai wakanitha wagai ginyo muthe no wakanitha wagai niwe uderete na kai amburathime ni tondu no ne gwitura gwakiri ciana nyingi ni ndiri ari mukigungirira ngiona kundu kuria kwega kogu rugona tuficha tuingi tuhuritwo nake ria mwirie ni ngugira tuficha tu tata ho ahurite na gataba na tukuo tondu endagia ngu kogu ni andu magira tukuo twari turaihu ana ni erigaga gukogwa kwa oro riu muthenyo ngi ni erigaga kana tugikira nake hakuikiumia kigima akenete muno tui ndugu na tata ni twendanite koguo ni gugugaga atiriri riu ndaikara kugua tata witu tondu ndatiga mami witu guku ni kuhire 1994 day primary school naki na mathina mathina mari moru ko waroraga ateti aria marari uhoro wa bara makienda kuruithia bururi makaririkanaga uria andu macaba na nikigwiraga ni ndingithimicemanio ya ateti kuhoithia mudu takanywirire ni ni ndana ikara hemaini ithu ni ithu twana urirwo nja uguo twana rara njuini andu mehithiti uguo ithu ni ithu twiru rwa gucinirwo ithu ni ithu twiru rwa andu gukuragwo wiroreye ithu ni ithu twiru rwa ciana igatigwo itari manyina hoya do Rift Valley ni moyo wega kuguriria guku ateti jiguaga ruo muno riria teti mararia tandurika mĩario ya kwenda kũrehe bara bũrũri-inĩ ndĩ na experience ya maita maigana ona gwitũ kũhĩte gũgathira piũ na gũgakwo gũkathira piũ gũgakwo gũgathira piũ no ũrĩa andũ makoragwo misplaced no ũrĩa andũ makoragwo kũũru na andũ ũrĩa macokagio thutha matukũ maingĩ mũno ona nivaru na maũndũ macio mothe andũ arĩa makuagĩra mawaganu-inĩ macio koguo nĩ njĩraga mũteti ateti tiga kwaria uria uraria tiga kuga uria uraiga tari guku ona ungithie ati na ku Eldoret ati wathi kururungana ati twathi kuma muteti uthutha ati atarorago tu acha ithu tutikaga ugu uguthi kwaria wiga tori ithu ni ithu tuonete thina ithu tuthiete njaga ni ithu tuona koma ndoro ni ithu tukomete heho-ini we nduri waikara hema-ini we nduri wararira we nduri wona kwanyu kuhite we nduri wakinya handu murari na kwanyu mutiri koguo ona andu aria mari thiini wa social media ni njiguaga muno uria ndiona andu makienda kurehe haranio makienda kuharithania between tribes iria ci Rift Valley ni njiguaga ruo muno ruo runene muno ngamenya undu uyu ndatuirie kwa experience ndi kuma ũnini-inĩ wakwa nginya ũkũrũ-inĩ wakwa ti ũkũrũ rĩu ũnene-inĩ wakwa ngamenya na ngĩkũrana nĩ andu mahũrithanagio na ti caitani ni andu ni miario andu atetia turiku to atongoria turiku na nikiugura ndukana marumirire ndukana marumirire ona muthingiru ati ni tuthi mwana uto ndingithie ni nie njui maria ndanagerera ngurugama na msimamo wakwa na rio na hindi ingikinya uchaguzi ni ndungiigua ngikwira ndathi guthuranania ni ona ndie ndathurana ndiathuranire ria mbere hindi ya uhuru ndingikwira ndathi guthurana ngania kana ngania niki tondu ni njui thuru kwaria gwakwa kana njuge ti ndiraunga mundu muna niwe ngathura 2022 ni njui thuru kwaria gwakwa mbara iria ingirehe maundu maria ingirehe he ngoro ingiturithia he ngoro ingikirithia nguraro koguo ni wega ta kanitha wa ngai tumenye twi kanitha wa ngai na tutige gwitikiria taru Theophilus tutiitikagiria teti guka kwariria kuo tutiitikagira ona tutiitikagira ona mundu ona tucerera nu ni recho shebesh riria ri women rep Nairobi ni ukire gutucerera na ni twamwire tutukae kwaria maundu ma siasa tondu dina ka experience ga kugerera maundu maria ngerire koguo tauti ho nyuma nyuma heriri hemi undu uyu wa kwario dina metuthire tetu ingira ati hau no ni wega ona ukiari uri uraria thini wa social media menyaga kuri na gikuyu Rift Valley tutikaraga Kiambu niyo na Kiambu njukite njiga no to ndiri wikaro gwitu tutiri wikaro Kiambu ona tiga ni hindi no ndirakihikire ku
ithu tutire twaikara kiambu tutire no ikaro muranga tutire no ikaro nyeri ona kana meru gwitu mushini Eldoret kugurire ukwaria miario yago utogeria ngwe ukaririkane kuri agikuyu Eldoret kuri agikuyu me Kisumu kuri agikuyu me Kakamega kuri agikuyu me Kitale ithe mire mwangi dare hane Kitale na Kitale ni kura ihumunoge ukauma Kitale na kunigetho kinye Eldoret you hetu kama is bridge nigetho kinye Eldoret ukaririkana ni kuri agikuyu me Mombasa riri ogoro gitana Mombasa ukamenya Mombasa kuina kavira shiothe kogo okiari uri wothe uraria thini wa social media na nikio juga ni murugamo wanyu ukari uri uraria wiikanga urugamite wiika na dukanede kuhurithania bungwe dukanede gutuika mudu wa gucongoire na gutuma andu aria ngi mahuru moragwo moragwo nyumba ihie andu matigo matari na irio matigo na ki aragia ciugo njega cia kumanereria na dukanareke uteti ukugayanie na nikio ngwiraga nie thimuini yakwa ndiri na mbone mwe ya muteti ndiri na ndingitikira kugia nayo na ndingitikira ona retwanarie na ni mundu ajaririe ngania enewe o ndingitago ngania kwisha kana nyandikire message haha kuguo ri ni wega ukoro kirora na tutigitikire kugayanio wegi the do inu gathura ngai the do ithe do ngai nu thamili yaku ithe ndiri muoyo githe do inu ngai ikirite nguruini yaku gathura tiga utidoke aria thini wa social media tiga kwari agikoni urake ya mugikuyu uria wina ikuru mumero uria wi Kitale ni urake ya mugikuyu uria wi Simat Kipkaren uria wi Chepkoilel uria wi ku agikoni ra makti gutiduke aria miario menya no ngathura no gakira kwanza urerwo ni thiri yaku kiraki na tutige tikire kurumira na ndugete kirwo horo wa mablogger mama andikaga irumi tiga gwitikira ma unfollow tiga ku like nyamushiao tiga kumarumirira tondu the more ama he likes na mome guthina be na kurumana na jugana ni ndurika ndu ucio ma blogger ma jugana ni ndurika tondu koru ni mari mako ma he maini matingi ko ko ni mari mora giru mundu wao matingi ko ko ni mari macini ro kwao matingi ni meko guo amu itu twacirei guo guthomani darikirie shukuru jereirwo niki tondu ni mu ni muikaga ngire mutwariru na guko mugo imenyi ngire guko mugacerana ona cieni muitie thomire adu igima gitiga chukuru niki miturire maraikara tio mafati gukoro magiikara maikarire ki ni tondu wa gukoro muthire na gukumuthire na gukumuthire na gutohana ona kaba Isiraeli meri tumathame ni ngai na rikoro ri ithamba ria ngai koguo tiga gwitikira uhoro wa miario ya ndurika kana si social media ni kana shirare ria me shamanyo ni tiga horera ririkanaga Kenya mekira handu karirikana wewe kiti mwaura nduri bururi-ini waku koguria ndiraruma ndiraruma American gine marumage kana adwa USA kana Canada kana London kana Israel kana Dubai kana Qatar kana adwa Sudan ndire ndiramaruma social media inere no ngorirwo ndindurika ndiraririkana ni kuri na Kenya me mafururi-ini macio owotu ukaririkana mu Kenya kira handu ogithi kuandika cia Isiraeli ngamenyaga o kukwi na Kenya githi kuandika ciako ngaririkanaga ithe ndikwiraga rimwe njiriga kunengererio twina kusha twaroraga ngitumira riboti ni YouTube makindumira riboti ndakunjira kuria guothe thikagiririo ugathi ugakora ati ukarora ngai kai ku Isiraeli kuria gikuyu nigu ndoraria ni aiya ugathi ugakora bururi uyu kukoria ati kai kugerwo guku kwina andu eri guku kwina andu atatu guku kwina andu ana kuma hedio niguo ngimenya ngai atuteithie koguo tigana na andu rikaire ci social media ini itio evena itio eruo mudu anona mudu wake agikwira Sudan ndangeria cia Sudan to ni amenya kuri ona gikuyu ndugi ndugi thikurumana na uhoro wa China ni amenya kwina ti agikuyu a ni kuri na Kenya me bururi-ini wa China twedane tutiane na ukamenya ugatiragirira na mieriyo yaku dikana tuike ni yangwe dikana tuike ni yangwe tani nikiunaga ngai dangi reveal no na ugathie matuini tondu kuru ni kweri wote ni James Gachese na Damaris Ndung'u magia hurirwo moragwo tene ngai undio ina ba aruya ni njuire mari yakwa
na tigo kukuga riri uruga mete ni juwe kuku gaida gerivi ni maudu mamwe gete inegi yodhamaki tone ame ya nebara kukuthi dagete kira ona hiliyo dagi ragiru ya mubi koro nione tiedwa ya mubi kiri ya recho gatu ikaroshio igio ragiru otene digi ya kinyine hakobo na aweri maudu mamwe kiraga nito inu toradura nito inu gaye kiri tegoro inishito tiyori ole shiria tiyori ole shiria na washio totikoiga togadio harire feini mudu akirete okadeka no horo gathira no shio gathira no geka kiria Damaris Rogoga, very true reverend, if our only fellow Kenyans know how we go through in Molo and entire Rift Valley doge area na doge kaiga na doge kadeka otoreka veini wa maudu mashio kogo gayu ito agitu taidia muno makiria na atori ilikane nito ni muihoke kuna ni mudheru na ni gayu mwega na gayu mwene kogo tuthi na abere na kiugo haa kia gayu mutora mwoyo neto do gayu ni mwega na ni mutuli kogo tuede ni tuede ne na tutia ne na ito ikarani wega na tutie kogo ya nionia teti okaririka na gani juga gani maithe masia na siyao mahorote riti matuara gira shia na shia ometu. Matuara gira shia na shia o guo na atumi yao. Dole kidu onaga. Otiga guo o venye waka vira gaku. Okeru taniria. Weterile Deuteronomy 28:12. Gayarathi mewiro amu okomako. Amen. Kogo niwega. Lukamaru magirine. Waigwa miario ya alia. Tiga kumotogiri ya kidole kidole. Tiga utida mirogano ya teti. Dole, madiko maratu elide ate muru manereli na bororo. Dale kidua kona gea korea. Muru manereli na bororo. Ate, ate tituwa di mwano weo. Muru manereli na bororo. Dale kidua kona gea korea. Kogo, gaya gotaide na gaya deidie. Nane juu ya rea, dali ya rudyo miru ni mura igua. Tiga botoro rumanereli na adu. Matari mako ihorera. Nidirika na alimu nito iruode ni fafa vito. Agituira ni atogereria ruwe ini muno to fafa vito wakiri wa siyasa. Agituira da kita kui waru shiaroro wake. Na agituira tutikanae. Ito nuligi nui kuhide dumeka kasiza jia wana. Tuliangania, tuliangania, tulikirangania kampeini. Ugo, wime nyerere. Kogo nawe, maudu marioreko kihoera furori. Tiga onoke adika social media nini hoera hoera furori. Tiga kumagweta na maretua. Ati da hoera ngania nwere. Oga tuika gava na kodo kuna. Da hoera ngania. Ogoto. Ogoto. Ona Jesu Kristo eta rutu wake iko mineri. Madhayo akoro hali ya baratha ini adwe etigo. Bini shigo eto madhayo ka. Dera gonia ka roshio uri areko. Matiriro. Kogo. Gaya geo tutaidhia na gaya tulirikane. Na tugiaga ukoroto geika maudu mamwe. Tukio mireli ya doko encourage ya dumeke maudu mamwe. Tutigitonya maruwe ini mamwe. Furuli wa Kenya dogiri yohana. Dogitarura agekete yoguo. Ado matige kwe. Tutige luzete ya doigiri ya luzete ya do. Metodo wadu kwa gomenyo. Na kwa gakwe menye na gweta uko. Oguo tu. Kogo tuedane na tuikari na dhayo. Ihoyari ya kwa ni dhayo. Dhayo na gekeno. Na urumwe tuikaranie oro uwatu. Na we mato aigwe. Ushokyo kinye okunye ihiga. Kanagate itagaka. No kire. Na dokaigwe tekira koromanerira na muige kugiriria. Adada na kora. Na adole mama umite dhuda mame lirio nede. Madiko ni matugirite koromanerira na muige kudhigwe kaworo. Kana ni koromanerira na muige social media inene gedha tuthi tukarumane asha. Na duge etikire kuhuthirwo ni mundu duge etikire kuhuthirwo ni mundu ukana waga kuhuthira duge etikire magana matano matiri undu magigwikira mena kai magana matano meno thigu no theru magana matano ni kindu kinene muno no matano ri hitu karume mundu uka ugashinure mundu ugeki undu muruga tihie bururi wa Kenya. Ukari ya miyagyo ya kuwara huli la dogo ifurulini wa Kenya. We murume. Na kini kiure rote nawe. Kiri ya wanaria. Kenyuka wanaria.
niuga gataika na no igutahika mundu u mundu agucagie uguo uiguaga ruo komeria gutirithina ta gutahika kogo no nyende tukuru turi kanitha uri akagie gwitie na gwigitini giotha maki ati mwokoi wa siasa ginya peji ni shito grupu ni shito timeline ni shito guti tutiritika gira ku approve ginya post shia waganu toshi discourage feel wakora murata waku ukamuona page ni fulani mu ukamwiraga na ngania no amenya ni wakore he ngwe ni nimetaka ndurika na ni ndurika tondu matiwi ni ndurika to matiwi ruo rwa gukoma he maine matiwi ruo rwa gucoka mundu guthi methe ngi gukura ifati gwaka matiwi ruo rwa mundu kurutu orari shukuru no karutu ukareho wa karutu nyingi watoro matiwi mathina mare mundu ageragira koguo ri wako okoro ni kundu kuri uko have ko unfollow ko unlike tiga ko unsubscribe wa hota we hiriri group wi shuga ni di go shoka guikara group ine ya remetirete ngai na ria medete ngai ohoto nogo niko ugukoro ge create ra ndore mari moro airin nyambura anjoki ya damaris dongo sho memoro makagie thayo makaga wow no rire wathi kuri he barako aria me kitali miri mwangi megwe katia. Aria mea mubihari agatakati megwe katia. Didia wadhi ya kurumana ni uru. Verse 21 kiweka ya terere. Hedirio, nuiguru miario ni tuagirio. Uhoro wa kuihita muihito tutakahi ikia. Tigana na huo. Naturali ya muihito uhoro wa muihito wakai. Tutirali uhoro wa muihito wa siyasa. Todo hizi tutiari haa uhoro ini wa siyasa. Na tutiri haa nitodo uhoro wa siyasa. Ona waigu wa geu gweta doyo gweta ka geda kuhea na ge. Giri igitha nye nore ya dira arutana. Nidiri haa di kagira mudu wa the campaign. Utiyo mudu wa jike ili campaign nyumehe maini. Kwa uwele, madiko mako ya tiriri. Hidiri ya ogitonya muguda wa medha fifo. Day verse 24. Na tutigariti da ikashiga na diyo na wago yu waka huwaino kuihari reli ya wega. Nige tatunita nye na keshi hadadha inya dhinu watafari raitu. Ya dia ini dikushia bodha thenye. Na tuwe dhinu wa second service. Dhinu wa Theophilus Television na jitago Recho Wakuri. Tigariti rege kaikumi na idha to. Shia hadadha inya shia roshine. Madiko mariga dhinu wa verse 24. Hidi rea ogitonya muguda wa mitha vivo. Wa mudu ulio giri. Wa hota kuliadha fifu oginya. Liri ole hona. Ota ulio kuye dira. Nore ri. Dukana shie kire kio doine. Oshi kue ate ni guodhi na shio. Gaide dete wishi. Tiyo kifeti kire kia kwa kibire ku. Ate ogitonya. Vingi. Taru mitu wadhi yago dhoma. Nitu wadhi nidiri kanagarima nitu asherire. Tue primary school. Mweruti primary school Eldoret. Nitwathire kundu gwitago kigandaine gya Coca-Cola na ria twathire ku tu nitwatonyire thini nigetha tu ni uria soda ithondekago na niho twagicheririo ni ndirikanaga ngai akirathime muthuri ucio no koni ni gagukuro ni mutumi wake ngai romuririkana aitago Karioki Karioki wanye na mushiri wa kuria ya Mobi ni atucheretie ku leo twakiri hauna tofukuna tuhoete furana na iratu na kinone rado mahoega tubithoma ukoro wa sodo rithondekagwo na tria twacherire kuu guitho na tuthina tutiari kuu tujokira kwirana tutiari kuu soda ine tutiari tumenyo ra cithondekagwo tondu muthu ni thino ngagithondekaga sodo na ningirira thondeka one mwe ginya kinyonje ona kimwe no idu twathiite muno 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 makiri hari hari na ki ni tunywe soda toto iwaga ndu manyuaga mukanywa mukanywa mukero ithu no ma exaggeration basiana kogu ithu turage tulire kiona tutiuragia ciuria aturagia ti kuna swali hapo mumeshika tumeshika ko muno ni kwa Kiswahili na Kiingereza manake nilikwambia twe tribes nyingi Eldoret kogu nikio iguaga tureretwo na githu ithu ndoire Monica niara ni ndireruta gikuyu ithu tutureretwo na githwaeri tutekumenya lugenge yoyothe kogo tutwakoro tukimenya muno muno kire kera gyo Eldoret ni githwairi ona tigithuku ni githwairi shukuru nyenye kire githwairi kogo kwa kuona kana karari ya gikuyu ikoragwa ria ukamaka kogo ducio ni watu affecta gatuka kiebu tukakoro tutiwe gikuyu na shukuru irathomithani ona gikuyu unducio wari muritu muno na niguo atumire hidio 1993 after clashes ya 92 jokyo muno na kore to na my brother anyoike ni ukoro tutiranyita gikuyu riu ngugaga atiriri
Kiria o derwa te jenu iti turagia reverend haha umehe pastori ya dhati. O ruhu hindi yo dhati le watato itu 1993. 1994 ni dirika andajo ni dire kanitha wa KAG. Dere to demu KAG. KAG Langas. Na hindi yo ni meade kidiria kuruta iga na KKKK. Na tono nyo na hadida tuara besha isi yuna nego sitora. Kuhun out of the ni. Do ire guo kwa igura ndaikara kwa tata witu. Giuganya deko dhati. Na hindi ndia miyama mitu dare kuo. Fafa itu dare wera tenu kuhebesha. Rieda ikarire giona. Ado ni maruga mudu ya dekidhiri ya rehe. Mudu ya dekidhiri ya karehe. Nido lire kanitha ni dhate. Shiriki dhate. No ni kuwe shituara. Na no ginyadegi shituari oroku. Gadi gotoma. Ina aderi ya doa lire. Kwa huli. Ogo ni goda. Guhea na kira kito mila juke story ni ya. Uhoro wa clashes ugo ni todo wa shiriki shio dhate. Kwa hudadhi wikara kwa mayant langas. Ni dadho maga kanitha langas wa KAG. Kwa hudu kwa diki wa shiriki dhate. Dea dekithi hau shiriki dhate. Dea dadho mile hidari nene giona. Alafu shaitani ya kuna gie maudumoru. Tondasho kire kurie Veronica. Ure wari youth leader etako Veronica. Mwile tu etako Veronica muke ni muno. Gimulie Veronica. Udamura gile dali muli mori oke. Okay. Wenu wami ni ndati gile ya dikidia shiri gidate ni shushia tomile juli. Akejira ni andi hake menile. Akejira na onokoro wagi ukiri okejira ni wale mwari. Uhoro gia dhile hile hau. Kogu wari. Uhoro wegie shiri gidate ludi yake shire hile. Ginyo mudhi udikile dali shire. Na jire kakua nego shito wana ndia shito wale. Dali nega atuma nina adeli. Kogu wo ati lutuki tonya dhini wake gada. Totonya dhini wake gada tukiria. Ato kinyua soda, todo ni kiyo mi tuanyure soda. No to tia kuile. Nani mani tuanyure? Tukiri umtakunye ingine. Ni ula tuanyuite. Kuhu, diya menyaga, nikigitumaga, ate aduma atonya. Okole ya nodo getikiri yogo kuwa. No kire mudu wa kuwa ga ni iyaga. Ni kuya wa iyaga. Ate mudu siyo nikiyo na waginya wa ima. Okiri mira matuda. Ogadhi uga tuituda. Oka riria we mugunda no ikuria ndu makoro wakafukuria kafuru wa rumuno. Ona hindi otuoka guko kiambu hindi otwari na mathina macio. Ni twandikirwo mugunda kundu twari magira macani. Twari magira passion fruits. Utugishiri mina twaru magira ni mukafuru weta go daigwa geto mukafuru ni. Ndajogire kumenya tiritwa riake. Mukafuru weta go mukurino hau. Nani mururu muthuri ucio. Andu aria moe ni nduite macani guko ni mau ni metikia. Ari mururu muno. Na ari muru muno. Kuguwe ni utuwali na dhina. Rudeli watu ulea mudu alia kuituda. Atiru. Dagika na nudhidi uragu shere kriya. Oka menye ituda hali alele. Oka lebushi oka. Oka nalio guo. Oka le nitra. Ishebe ini haa. Kiria faga ini haa. Iguru ituda le. Oka le hinya na faga. Oka shoko. Oka le tuwaro. Uleika giyoka nuine. Na nukuli morale. Onukuli maturale. Ma we doe ya gikwe we. Ni aroro we. Magituwa kukenda kukuharia. Guga kuhoro wa riri. Uhoro wa wishi. Gukua kedu taheto. Taru hithi hithi kuhia toyaga. Ma passion fruit macho tuwari. Akiri kuhia toyaga. Tota akiro kukura kutoheto. Uhoro wa kuhia. Ukariga kuheana. Ukariga torunuwa. Niurona do kuheo. Ukona ni kuhia kuhia. Wero ugigato nyamu goda ini wadha fifu. Ni ukari ya naduka anakuwe. Todo waku wakuru waliko ya. Ono gidhi umudhi ukikada inikia hiria. Ni uku ni uriria li thodeka gano heo no onywe. No wa iya. Ukamina niwe isho tari mwega. Papesi ugasera jira gaji. Ona nene dirika naga. Nedira lirika nire. Vire wakani dada umbire itura liu. He negoleha. Ata sikumbuki zilikuwa ngapi. Shia kwa nene dirika naga. Shia re shiriki 30. 30 shillings. Dile dari kani nukinyo mudhi yo. Kogo madiko mako ya 3 verse 24. Ogega kinyagano ine ya mudori yoge. Elea elu oge tare geto. Wahota gukahota. Gukahota magira mayo na guoko. Nolele dukaneo ere gano yo ya mudu ule ya oge. Dukano ere gano ya mudori yoge ruhiyo. Ombire genarua. Ati ukore gano elu oga mete. Dukano ere gano ya mudori yoge. Ato ina meriri yoguo. Kandathara. Nui koko kia buni kwa dirone ya doni mayama hutima ngobe. Yes. Wadhi ukai ya dagika nanudu wa shoka wa shoka.
koko ukamaka ati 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 he mugunda ri ukaigwa ati mugunda ti utuagwo ni ma ni macaitani kiria ati tharo tuku na macaitani ma matihutagia kindu kingitiga thara ai estoka tukimenya ni wici ni kuiyo kuiyago no ri wahiana ni macaitani ni we wiyaga koguo ndukanoere ngano ya mundu ri ungibanga umicehe uiye ku ni kuiya na jire gimeda kwiru ati ndukanoe kindu kia mundu mundu cio atakuhete na nikiro na Ruth wabozi ni waririkana athiaga thutha magathiĩ matengete ngano Ruth oyaga kĩrĩo tondũ kĩrĩo gĩtĩkĩrĩtio nĩ gĩathĩni na ngĩa na ciana ciarigwo na ciana cia ngũriai no nĩ irio iria cihandagwo mĩhaka-inĩ ũguo ndakwĩra irio icio Ngai nĩ erĩte Isiraeli matikanagethe irio cia mĩhaka-inĩ ici cia rũgiri-inĩ irio cia rũgiri-inĩ irio ikoragwo rigicĩirie rũgiri ũguo ta rĩu ũyũ nĩ mũgũnda ũguo na ka pulpit gaka irio cigakorwo cirigicĩirie cigũkũ mũico na haha na ici merĩtwo nĩ ciathĩni na ngĩa tondũ nĩ makohoraga ũguo ciana iria itarĩ manyina igathiĩ ikĩrĩaga ndũkanaiye kĩndũ kĩa mũndũ ũtarĩ ũtahetwo kũu nĩ kũiya ndũkanoe mbeca cia mũndũ ũtahetwo ndũkana ũhũraga nguo ndũgakuoe thabuni wene kana powder soap kana nĩ bar soap ũtahetwo Ngai ndarenda wĩici twathoma thĩinĩ wa Deuteronomy 23 twarĩkĩrĩria nginya verse 23 na ũhoro ũyũ korwo tuma na ihinda nĩ tũngĩathoma nĩ warĩtio thĩinĩ wa Mathayo ũhoro wa kuoya kĩndũ kĩene Mathayo nĩ aririe ũhoro ũyũ na Luka nĩ aririe ũhoro ũyũ thĩinĩ wa New Testament wacha tamaa mĩrĩ waithĩragua tuache tamaa ndũkanoe nguo ya mũndũ atakũhete ndũkanoe kĩndũ kĩa mũndũ atakũhete hoyaga mũndũ akũimaiganĩra tũtigatuĩke andũ wa kushikashika vitu za wenyewe Biblia imetukatasha kama tunataka tuwe wana wa Mungu uishi no ginya tutikane na guo aishi magakorwo nja ya itũra makahingĩrĩrio nja na magui magui ma wonaga na noĩ magui nĩ marĩ mũrukio nĩ manungaga mĩciĩ igakorwo nja nĩ handũ wandĩkĩtwo gũkũrĩa gũtinia nyeni nĩ handũ wandĩkĩtwo kũroraga ng'ombe mwana nĩ akũimaga iria ndũkacoke kuoyaga akũima ikaraga nyuaga iturugi na ciana ciaku to nĩ mũrathime ndũkanaiye kĩndũ kĩa mũndũ atakũhete Ngai ũtũrekere mehia na mawaganu maitũ tondũ twanaiya na tũgeka maũndũ matagũkenagia nĩ ithuĩ Jehova Ngai twĩkĩte maya mothe nĩ ithuĩ tũgũconorithĩtie na tũgagũcambithia nĩ kuoyaga indo tũu twĩkĩte andũ a tamaa kĩndũ twanoya ũtatũhete tũrekere kĩrĩa gũtũhotithia gũcokia nĩ tũgũcokia kuma ũmũthĩ tondũ twaigua kiugo gĩaku tũtikanoya kĩndũ kĩene tũtahetwo na kĩrĩa tũroete tũrekere no tũthambie na thakame yaku Jesu Kristo no atũgirie ũhoro wa wĩici arĩ mũthenya wa Friday mbeca cia mahaki kwaga kũiganwo nĩ mĩcara itũ mbeca iria ingĩtũyongagĩrĩra cia makambuni-inĩ tũkaiya ũcio nĩ waganu na ndũrenda tũrekere mehia na mawaganu maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo amen wĩhau na nĩ ũrenda kũhonoka nĩ ũkwenda kũnengera Jehova Ngai mũtũrĩre waku cokera thutha wakwa uge Mwathani witũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ndĩ mũhia ndahoya kũrekerwo mehia na mawaganu makwa thambia na thakame yaku Jesu Kristo na nĩ ngũthera andĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndahonoka na ndoimbũra na kanua gakwa atĩ wee wiki Jesu Kristo mũrũ wa Ngai nĩwe Mwathani na mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa Ngai nĩ ndacokia ngatho nĩ aya wahonokia magitĩre marĩithie mamenyerere nĩ tondũ wĩ Ngai ndaria kĩrathimo kĩa Ngai thĩ Ngai mũriũ Ngai roho mũtheru igũrũ rĩgiao magitĩre marĩithie na wikendi-inĩ ĩno twahoya tũhithe Ngai tũhithe nĩ tondũ wĩ Ngai ithe tuwe wahithire Isiraeli tũhithe bũrũri-inĩ witũ wa Kenya tũraikara na hahũ na guoya nĩ tondũ wa mũrimũ wa COVID-19 Jehova Ngai ũngĩenda gũtũnina bũrũri wothe wa Kenya ndũngĩũrio kĩũria na ndũrabatara mũndũ ũngĩgũteithĩrĩria kũhoria bũrũri wa Kenya nĩwe wiki ũngĩruta wĩra ũcio ntagũbucia na gũbucĩria kwa rĩtho tũkorwo tũtarĩ ho maitho-inĩ maku no nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku Ngai tũiguĩre tha tũririkane twekunĩkana itu rĩa thakame ya Jesu Kristo na rũirigo rwa mwaki wa roho mũtheru tũraihanĩrie na mĩrimũ yothe ya mũmitũko
na tutigo kwihinda rito ritakinyanire kiugo kiraturana nikio gigutoro tukurumirira ati we niwe uri uhoti wakuraga na werire mu Ibrahimu ati niwa agakwa giku kiria gya gukinyithia miaka yake kiu nikio twahoya tugakwa tukinyanirie miaka ito twarekana na premature death kana ikuyesho thingithagathagwo ni daimono twashirega thini wa rito ra mathani witu Jesu Kristo andu aya mauma na mafataro damani ya naguwa kwa ine waku mekere kuligana norea urona ni kuagerire waiga inu waku na wamuru mu gaithe vitu tohoe na toshokia gatho amen gaia muradhi meshia adete wega dhainye shiru shini dali ya kiradhi mokia gaithe gaimuri na gairo omudheru yuri anyo tushamani ya mudhanya wa sandiru shini dhaithi na ashara shiru shini ginya dhainya dhaini watafarira ito itaguo hema ini ya gitugano limutia moko ini mawagu iwaka huwai dhaini watafarira ito ya dia ini ndi kushia budhadhaya jitago revere nunecho wakulia na kamwendero tubi wa gai na dhashi ya gai na wega wa gai igorienu. Bye bye and God bless you.